Peter nĩ ũguo wakorwo ũgĩtũtwarithia wega na njĩra njega gũtũmenyithia matũũra ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ngũnyite ũgeni mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV na makĩria uge waku. Ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kana na nĩ tarĩki 4 nĩ mwaka wa 2024, na ithuĩ nĩ tũkĩhũrĩte cemba haha nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa makoretwo makĩgariũra thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe 47, na nĩgetha tũmenye hihi mĩrũrũngano ĩno ĩtũtwarĩte atĩa, ĩna ũguni, na hihi marĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩrũĩrĩra aya maragĩtwo Gen Z nĩ matuĩkĩte ma kũhinga, kana nĩ magĩte na maciaro, na kuma haha njĩra nĩ ĩrĩkũ. Na ta ũrĩa ngũgũtarĩirie tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ tũkĩrĩ na ageni thĩinĩ wa studio citũ arĩa megũkorwo magĩtũteithia gũthathaũra maingĩ makĩria megĩmainie na ndeto ĩno. Ingĩambĩrĩria guoko gwakwa kwa ũrĩo kũrĩa mbere biũ, tũkĩrĩ na mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Naivasha, gũkũ nĩ Nakuru County, nake etagwo Stanley na angĩ makĩmwĩtaga wa Mariamu. Nĩ akinyĩte gũkũ nĩgetha akorwo agĩtũteithĩrĩria makĩria gũthathaũra maũndũ matiganĩte. Mwena ũyũ ũngĩ naguo hakuhĩ na niĩ twĩna Reverend ũgũgĩtwo, etagwo Reverend Mugo, nake akiumĩte gũkũ kaunti ĩno ya Nairobi, nake nĩ egũtũteithia makĩria kũrora makanitha, na to Reverend tu, nĩ mũrutani, koguo nĩ egũkorwo agĩtũteithia nginya kũrora maũndũ cukuru-inĩ ũrĩa maikarĩte, nĩgetha tũkĩone maũndũ nakuo bũrũri ũregariũra atĩa. Hihi tũngĩambĩrĩria na kũrĩa kaunti-inĩ citũ, maũndũ kwanyu maikarĩte atĩa? Mbeũ njĩthĩ ĩramũtwara atĩa, mheshimiwa? Wa mbere reke nyambe njokie ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ nĩ ekũmakaga no nĩ twagĩkinya, so ĩyo nĩ ya mbere. Njoke ngĩcokeria andũ a Naivasha ngatho tondũ nĩ a manjagũrire, na manjagũra ĩno nĩ tamu ya kerĩ, koguo nĩ tũhotete kũrora maũndũ ũguo na gũtuĩka kwĩ mathĩna maya na marĩa maingĩ mũno mokĩkĩte. Wamenya nginya mĩrimũ nĩ yongererekete mũno, bwana Ikua, na mathĩna makaingĩha mũno. Ona ndĩna mũndũ ũkuĩrĩirwo hau ĩtagwo Kamau nĩ cancer, nĩ ĩrehete thĩna mũno, and I think cancer nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtuo a national debate nĩgetha tũhote kũrora ũrĩa tũgũthiĩ after twaima kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ. Niĩ ngwĩciria tũkĩanjĩrĩria ũhoro ũyũ wa anake, andũ ethĩ na mĩrũrũngano, niĩ nĩ ndĩrera andũ ĩno tiyo first time gũkoretwo na maũndũ maya. Rĩu andũ marona tarĩ hĩndĩ maũndũ manjia, maũndũ matianjĩtie rĩu, manjirie tene, bwana Ikua. Ũngĩrora, na nĩ ndaigĩte hĩndĩ ĩngĩ, ũngĩrora from 1920 hĩndĩ ya Harĩthuku, ngĩririkana hĩndĩ ya Harĩthuku, Harĩthuku me mĩaka-inĩ yao ya from 20 to 27, hĩndĩ ĩyo nĩ kwanjirie kũrũĩrwo magoti marĩa mahinyĩrĩirie athũngũ moka, magoti marĩa mekĩrire. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na hat tax, nĩ kwarĩ na magoti maingĩ mũno marehetwo magĩkĩrĩrwo mũabirika nĩgetha mũabirika ũyũ ahote kũruta wĩra kwa mũthũngũ. So magoti mau hĩndĩ ĩyo marehirwo rĩ, andũ maigua nĩ maramahinyĩrĩria rĩ, from 1920s nĩguo onire aharĩthuku manjia gũbomu na magĩcoka magĩbomu nginya ciama. Ũngĩririkana nĩ kwarĩ nginya Young Kikuyu Association, arabu gũgĩcoka na gũkũ Nyanza gũkĩgĩa Young Kavirondo Association, nginya ikamba-inĩ nakuo gũkĩgĩa, tondũ nao nĩ mekĩrĩirwo magoti ma ng'ombe, ng'ombe ĩgataxwo nigetha inyihanyihio itige gũkompiti na cia mũthũngũ, tondũ mũabirika angĩahotire gwĩtegemea economically ndangĩahotire gũthiĩ kwandĩkwo wĩra. That means warega kwandĩkwo wĩra, igoti rĩgeka atĩa? Rĩkora. So that was the first phase ya kwanjia maandamano. No ririkana hĩndĩ ĩyo nginya harĩ thukuru nĩatongoririe maandamano manene mũno gũthiĩ nĩgetha anyitwo. Number two, tũgĩũka phase ya kerĩ ya andũ arĩa metaga anake a 40, na tondũ mũtungatĩri aya nĩ ekũhota kũrora maũndũ mau, anake a 40 rĩ, nĩo macokire magĩũka magĩtuĩka mau mau. Ona rĩu anake arĩa nĩguo wanjirie kũigua gĩkũ gĩkiuga rĩu bũrũri ndũngĩũra wĩna kĩ, wĩna anake. Tũgĩũka rĩu from 1930s tũgĩũka throughout the 40s, tuoka hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu twagĩire na andũ arĩa marũagĩra rĩu independent. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩ, tũtiarũagĩra independent, twarũagĩra tĩri, tondũ naguo tĩri nĩ waiywo, woka wahandwo macani Limuru, andũ nĩ marutwo Central, nĩ manjia gũteo, nĩ manjia gũtwarwo slums-inĩ, magacokanĩrĩrio icagi, ĩtagwo icagi. Rĩu andũ nĩ marehaga thĩna tondũ tĩri wao nĩ weka atĩa? And that's the reason why people went to forest. That is the second phase. The third phase nĩ twanyita uhuru, twanyita uhuru 1960. So ririkane by that particular time ona mũndũ wĩtagwo Mzee Jomo Kenyatta tũkĩoya uhuru arĩ prime minister. Ũririkane nĩ kwarĩ nginya na issue ya gũcenjia katiba, Lancaster conferences iria ciokĩte. So wona wana kĩhinda kĩu hĩndĩ ya gĩathi gĩokire ũguo mena Jaramogi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa uhuru wonekanire tuona independent rĩ, kũrĩ andũ mendaga tondũ marũagĩra tĩri macokerio tĩri wa Wao na andũ makĩrega gũcokerio tĩri makĩrwo atĩ mũthũngũ endie. Rĩu mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ, mũthũngũ andunyire tĩri njoke njĩke atĩa? Ngũre. Mũthũngũ agũtunyire tĩri ũcoke ũcoke wĩrwo atĩ tĩri o ũcio rĩ agũtunyire mũkora rĩ akwenderie. Na oho nĩ wauga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mabataraga rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ ng'ombe cia mũthũngũ ciaingĩha. No nĩgetha tũkorwo tũgĩcoka kwĩ Reverend na mũtũhinyĩri icio makĩria rĩ, njĩtĩkĩria nyambe ndeng'ere kũrĩa Nairobi mũciĩ mũnene. Sawa sawa. Tũcemanie na mwandĩki witũ wĩtagwo Njenga wa Wambui, ararora maũndũ ũrĩa maikarĩte. Njenga, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, hihi maũndũ maikarĩte atĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi? Nĩ ngatho mũno ikua wĩ kũrĩa ũguo mwena wa studio na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe mwĩroreri wa Inooro TV kumagia haha ũguo barabara ya Railway. Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiĩte ũguo mwena wa Archives, na korwo no wambe wone ngũcorere mbica ya ũrĩa kũhana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũkuona matatũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ irakua, kwĩna matatũ ciĩ harĩa ũguo cietereire athii. Ona mũkĩra ũrĩa nĩ ũkuona ona kwĩna andũ mahingũrire kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ wĩra wa gũkorwo makĩhurĩra andũ arĩa me gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi iratũ. Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ta thaa ici ũguo twakorwo tũgĩthiũrũrũka kona itiganĩte cia mũciĩ mũnene wa Nairobi, na andũ nĩ mokĩte na makambĩrĩria gũkorwo makĩhingũra biacara ciao. Andũ nĩ ũrona kwĩ maingĩrĩte na ngari ciao kĩũmbe, matatũ kwĩ irakua, no thengia wa maya mothe andũ ti aingĩ kũringithania na ũrĩa hihi gũkoragwo matukũ mau mangĩ. No tũkĩringithania na mĩrũrũngano ya matukũ mahĩtũku ta kiumia gĩkĩ ũrĩa kwarĩ wa kerĩ, gũtiarĩ na andũ gĩthemba gĩkĩ ũrĩa marĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩonereria kĩa hihi mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩthiĩte ũguo o ĩgĩteaga thing'a na ĩgĩikũrũkaga, na andũ magĩgĩũkaga mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkĩgeria gũkĩyethera ũboco wao wa o mũthenya. Na nĩ twakorwo tũgĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte, na ta haha tũrĩ mwena ũyũ wa railway korwo no nguonie mwena wakwa wa ũrĩo. Ona thengia wa maya mothe maabitha a borithi nĩ maigĩtwo kona itiganĩte cia cingĩrĩro cia mũciĩ mũnene wa Nairobi, no ũrĩa kũhana ti aingĩ ta ũrĩa tuonaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kana ũrĩa kwarĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Kĩrĩa mareka nĩ atĩ no gũkorwo marakorwo makĩriũnga gũkũ makĩroraga ũrĩa maũndũ mahana, no tũtirĩ tũrona mũrũrũngani ona ũmwe. Kĩrĩa kĩhana mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ wambĩtie gũkorwo ũgĩcokereria thayũ, na mĩhang'o ya thũgũrĩ, mĩhang'o ya ũkui ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No thengia wa maya mothe mbica ĩrĩa twakorwo tũkĩona hihi ona andũ amwe makĩhingũraga biacara ciao kwĩ matanakorwo magĩũka hihi kumana na guoya, tondũ ta mwena ũyũ wa wambatĩte ũguo na nduka ya wendia ĩmwe nene gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũrona nduka ĩmwe nĩ hinge, andũ arĩa mahingũrĩte nĩ gatagatĩ ga tano, maybe mũndũ ũmwe nĩ arakorwo ahingũrĩte nduka. Na ona ngari cia ũkui ona thengia wa gũkorwo ciũkĩte kwa wĩingĩ gũkũ, gũtirĩ na andũ aingĩ mũno ũguo marakorwo makĩingĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Amu ta matukũ mau mangĩ haha ũguo hakoragwo haihũrĩte ngari iria ikoragwo ciarĩte raini kumana na mũhatĩkano wa ngari. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuonania biacara nĩ ciambĩtie gũkorwo igĩcokereria thengia wa gũkorwo gũkĩrĩkana nĩ gũkorwo na mũrũrũngano, andũ magĩgeria hihi kumana na ũrĩa monete matukũ mau makoretwo wĩna mĩrũrũngano, hihi kumana na hathara ĩrĩa magĩtũngĩtio nĩ mĩrũrũngano ĩno, makona hihi ta gũgũthiĩ ũguo biacara ciao igĩthũkaga. Ũkona amwe nĩ marakiuga ona thengia wa gũkĩrĩkana kwĩna mĩrũrũngano nĩ maroka magerie hihi gũkĩona kana nĩ megũgĩthũkũma ona wagatũ. No ũguo nĩguo kũhana mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũrona kwĩna andũ aingĩ, kwĩna andũ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩũka, angĩ makĩinũkaga, no nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩthiũrũrũkaga mĩena ĩtiganĩte mũciĩ mũnene ũyũ wa Nairobi, tũkĩaragia na onjoria matiganĩte matũtarĩrie kũhana atĩa, tũrore ũrĩa maũndũ megiĩ ũgitĩri mahana, tũrore ũrĩa maũndũ megiĩ ũkui mahana. Koguo kũrĩ mwĩroreri wa Inooro TV, ndũgathiũre mĩtambo amu nĩ tũrathiĩ na mbere na gũthiĩ kona itiganĩte tũkĩmũrĩkaga o ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩgariũraga. Nyambe ngũcokerie mwaro ikua wĩ kũrĩa ũguo studio, ndiũĩ kana hihi wĩna kĩũria ũkwenda ngũcokerie ndĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thengiũ mũno Njenga, amba ũthiange kona ciganaine ũtũmathĩre maũndũ ũrĩa maikarĩte, tũgũcoka tũcemanie thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya ũtũmenyithie hihi gũikarĩte atĩa. Na tũgĩcokereria gũkũ studio mwĩroreri, o ta ũrĩa tũkiuma hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte tũkĩrĩ na ageni, na no wega ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera 2 2 4 8 8. Nĩ twarĩkia kwaranĩria na mwandĩki witũ Njenga wa Wambui na andĩki aitũ angĩ matiganĩte nĩ makĩhũrĩte cemba kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo makorwo magĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte. Kĩrĩa kĩrangenia na inyuĩ inyuerĩ nĩ atĩ thengia wa gũkorwo wĩ mũhecimiwa nake mũhecimiwa wa kanitha, inyuerĩ mũkoretwo mũrĩ arutani kana arimũ. Reverend George, tutanamba kuingira kanitha-inĩ, no twambe tũrore mbica ta ĩyo mũhecimiwa tũcorera hanini. Mbeũ njĩthĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩakinya kinya handũ maigua nĩ marurumũkwo, nginya we wĩ mũciari nĩ maraigua matikwamba gũgũthikĩrĩria, na magũthikĩrĩria magakwĩra reke twambe tũgakũrũĩrĩre. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria wa Inooro TV na mwĩroreri na Ikua wa Mboci. Ndakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend George Mugo wa Chege wa kanitha wa God's Mercy Family. Na makĩria ma ũguo rĩ, nĩ ma ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ũyũ kwĩna challenges, na mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkaigua ndĩkũiganĩra. Na niĩ no nyambe njuge mbere ya maũndũ mothe niĩ ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wake na nĩ nyumbũraga ũguo atĩ nĩwe kĩhoti wa maũndũ mothe, nĩwe wĩkaga maũndũ mothe. No tũgerie na rĩngĩ mũndũ no aremwo, niĩ no nemwo, baba wanyu no aremwo, no Ngai ndangĩremwo. Ĩyo nĩyo stand yakwa generally. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ yakinya hĩndĩ yatuĩka uncomfortable na maũndũ marĩa mekuo. Na mũndũ wothe nginya we Ikua wanakorwo wĩ mbeũ njĩthĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩ mbeũ njĩthĩ nĩ njũĩ nĩ waroraga maũndũ marĩa mami wanyu, baba wanyu ekaga na ũgatuĩka uncomfortable namo, kana ũkaigua ndũraiganĩra. Nginya niĩ ndanakorwo, niĩ no ndirikane hĩndĩ ĩmwe ndĩ Nyeri High School ndekĩrĩte marũa haha atĩ ndigacoka kwarĩria mami witũ tondũ nĩ aregete gũka kũnjerera visiting day, na ngandĩka marũa na ngatua ndikamwarĩria. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mbeũ njĩthĩ, no thutha wa sometimes nĩ ndakinyire handũ ngĩona ũndũ ũcio harĩ na gĩtũmi kĩarĩ kĩiganu. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkaigua ndĩkũiganĩra, na to mbeũ njĩthĩ kĩndũ kĩrĩa tũreka rĩ nĩwe tongoretie, tondũ ithuĩ nĩ kana andũ acio akũrakũrũ rĩ nĩ nafasi tũragĩte ya gwĩka maũndũ na kuga maũndũ, kana tũgakorwo rĩngĩ twĩna maũndũ mangĩ maratũhang'ahang'ia. Ndĩreciria ũkiuga mbeũ njĩthĩ nĩ ũramenya atĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ na mwana ũrarĩra, mũndũ ndarĩ na mwana aretio thukuru, mũndũ ndarĩ na irio aretio, koguo mũndũ ũyũ e on his own. Na mũndũ ũcio ni his own rĩ, koguo nĩ arahota no athi taũni na atinde kũu na ainũke hwaĩ-inĩ. No ũngĩra mũndũ wĩna ciana 4 5 atinde kũu, nĩ ũkuona nĩ akuona handũ handinde kũu rĩ, reke nyambe thiĩ kae barũa gakwa. That is the point. No ũgakora atĩrĩrĩ, mbeũ ĩno njĩthĩ tũraria ũhoro wayo rĩ, nĩ hinyĩrĩrĩkĩte, na andũ arĩa marĩ harĩa mbere magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyũkia makinya marĩa magĩrĩirwo gũkinyũkia rĩ, makaga gũkorwo gũtirĩ ũndũ mareka, kana makorwo na kũrĩ ũndũ maronania ta mareka rĩ, mageka na kanua no ciĩko itironeka. Na nĩ gũkinyaga hĩndĩ, reke ngwĩre Ikua na mũthikĩrĩria wa Inooro TV, nĩ gũkinyaga hĩndĩ Ngai akarahũra andũ. Kĩrĩkanĩro kĩnjĩraga maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Ngai no arahũre mbara nĩ tondũ mbara, ndĩraria ũhoro wa mbara, Ngai no arahũre mbara nĩ tondũ wa andũ arĩa metĩkĩtie, akĩenda kũhonokia andũ. Na ndĩreciria harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ ikinya rĩa Ngai rĩkinyĩte. Nĩ hĩndĩ Ngai akinyĩte akona atĩrĩrĩ, gacĩra gaka gathiĩte ũũ, gaka nako gathiĩte ũũ, rĩu no njarahũre nĩgetha rĩrĩ mũndũ wothe ũtauma na wĩcirio, mũndũ wothe ũgwĩciria things can continue o ũrĩa mauma, tondũ ithuĩ nĩ gũkinya twakinyire handũ ũkiuga, ah, kama mbaya mbaya, wacha sasa niturie hivyo, na angĩturia ũguo. No nĩ gũkinyĩte handũ goka mũndũ ũngĩ ũrona atĩrĩrĩ, gũtigũthiĩ ũũ na gũtigũthiĩ ũũ, na no nginya tũcokanie ndundu. Kĩrĩkanĩro kĩnjĩraga atĩ ũkai twaranĩrie. That's the Bible. Ũkai twaranĩrie. Gĩkanjĩra atĩrĩ, camanagiai kaingĩ ma. Icemania rĩu nĩ rĩrendekana rĩu, tũcemanie kaingĩ ma, twarie na mbeũ njĩthĩ, tondũ kaĩ mũndũ akoragwo mbeũ njĩthĩ kahinda kaigana atĩa? Ĩ mũndũ nĩgetha tuge wĩ mbeũ njĩthĩ, mũndũ ona ndamenyaga akiuma gũtuĩka mbeũ njĩthĩ, mũndũ ona ndamenyaga akĩingĩra gũtuĩka mbeũ njĩthĩ. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩyo tũrauga twaranĩrie, nĩ twaranĩrie acio marauga nĩ mbeũ njĩthĩ, aya marauga nĩ akũrũ, aya auga nĩ anini, before they get out of that space. That is my position, sir. Thank you mũno, Reverend George. Na ngwamba tũcokio thutha hau warĩkĩrĩria, ũkai twambe twaranĩrie. Mũhecimiwa, njĩra ĩno ya kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ rĩ, mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka nĩgetha tũmaigue hatarĩ gũcagũra, gũtuĩkage nĩ magũthirwo ngundi ya nda, gũgũthiĩ atĩa? Nĩho ngũkwĩra Ikua harĩa ngũkinyĩte the third phase. Ndakwĩra kuma twarĩkia Jomo Kenyatta oya, andũ arĩa mataheirwo mĩgũnda mataiganĩrire macokire mũtitũ. Acio nĩo mambire thirikari ya Kenya, the first start harĩa yanjĩirie historically. Kenyatta etire athũngũ arĩa andũ maingata mahũre andũ arĩa maregire gwĩka atĩa. That's where bũrũri wanjirie kũgĩa na thĩna. Rĩu kuma hau rĩ, nĩguo wonire rĩu kwanjia kũgĩa na andũ ta JM. Ũririkane, it's good to go to put history into perspective. A JM matiokire nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Mũguo oigire makiuga atĩrĩrĩ, gũtingĩgĩa na andũ atĩ 1,000 maikarĩte wega na andũ 10,000,000 maikarĩte ũru. Nona ĩndĩ ĩyo nĩ ũhoro wa mĩgũnda, the issue ya mĩgũnda yoka. Nĩgetha rĩu tũke JM 1975 na tũcokete na thutha andũ makĩanjia gũthomithio. Ũririkane hĩndĩ ya Tom Mboya. Andũ rĩu makĩanjia kũgĩa na ũgĩ ũrĩa matarĩ naguo tondũ nĩ manjia gwĩka atĩa? Gũthoma. Rĩu reke njũke fast forward, hĩndĩ ya Moi. Hĩndĩ ya Moi rĩ, hĩndĩ ĩno tuoka hĩndĩ ya Moi rĩ, Moi oya rĩ, andũ othe mahũrire hĩ Kenyatta ehera. Including andũ ta Koigi wa Mwere arĩa mohirwo 1974 ĩrĩa marĩ mbunge magĩtwo the six bearded sisters. Icio no ũririkane tondũ andũ acio ethĩ rĩ, no marehagĩra Kenyatta thĩna nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩ ũtongoria gũkorwo wĩ kĩ? Wĩ mũru. Rĩu twarĩkia kuma hau hĩndĩ ya Moi andũ mahinyĩrĩrio mũno rĩ, nĩguo twanjirie kũgĩa na university. Rĩu rĩu mũtungatĩri araiga andũ makĩanjia gũthoma na makĩanjia kũmenya, so makĩgĩa na warahũku wa meciria. Na nĩngwĩraga na nĩngũkwĩra haha, you become what you read. Pastor rĩu father pastor ũyũ akwĩra, arakwĩra ũguo tondũ his cardinal literature nĩ Bible. That means agatuĩka kĩ? Wokorwo we mwandĩki wa kĩrĩa ũthomete maũndũ megiĩ journalism, mwarimũ agathoma maũndũ megiĩ, you become what you read. Ĩrĩa literature ĩrĩa ũgũthoma rĩ, nĩyo ũgũtuĩka. Ndagĩtarĩ atuĩkaga ndagĩtarĩ tondũ arathoma maũndũ ma medical. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa guokire hĩndĩ ĩyo rĩ, university student makĩanjia gũthoma literature yarĩ na ũhoro wa ũarahũku, revolutionary text. Ĩkĩanjia gũthoma mabuku na theory cia Karl Marx, makĩanjia kuona bũrũri ndũrathiĩ wega. Magĩũka mathomete o magĩthoma theory cia andũ metagwo a Plato, Aristotle, maũndũ mau mothe, and how to make a state and how state fails. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na maũndũ mau thĩinĩ wa university rĩ, nĩguo wanjirie kuona andũ metagwo a Karimi Nduthu, a Ũrengwa aya twĩ nao, a Paul Mũite, andũ arĩa macokire gũka kũrehe maũndũ 1992. Nĩngwĩciria nĩ wanyita rĩ perspective ĩyo. Koguo ũhoro wa andũ ethĩ na maandamano ti hĩndĩ weka atĩa wanjia ũkoretwo kuo ũhoro wa mbeũ njĩthĩ from the literature ĩrĩa tũkoretwo nayo. Koguo rĩrĩa Moi acokire agĩũka akĩgive in 1992 gũka ũguo nĩgetha tũgĩe na katiba njerũ. Hĩndĩ ya Kibaki nake rĩu oka, na ũririkane hĩndĩ ĩyo Moi ona university nĩ ĩrarehe thĩna. The first target, just like ũrĩa Uganda yekĩte hĩndĩ ya Idi Amin, yambire kũhũra andũ arĩa marĩ athomu. Na nĩkĩo wonire andũ aingĩ a Uganda rĩ mokire gũthomithia Kenya. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwagĩa na revolution ĩyo rĩ, nĩguo wonire mabuku ta ma Karl Marx mambano. Nĩguo anjirie kuona andũ kũrĩa manjia kuga atĩ Karl Marx ũcio anyitwo arehwo, matekũmenya nĩ theory cia Karl Marx iraruta wĩra. Koguo rĩu twaima gĩbindi kĩa Moi, rĩrĩa tũrokire ũhoro wa Mwai wa Kibaki. Kibaki okire na maũndũ merĩ, liberalization of education. Mabuku marĩa mambanĩtwo hĩndĩ ya Moi, ma Ngũgĩ wa Thiong'o, nĩwaririkana the movie in theater, Kahika Denda ũrĩa ciĩkagĩrwo Kamĩrĩthũ. Mheshimiwa, nĩ ngwenda tũcoke hau he mabuku, tondũ ona ndĩrona wĩna mabuku maingĩ mũno. Nĩngũkuonia. Nĩ ngwenda tũcoke hau ha mabuku marĩa gĩthomo kĩrĩa kĩrathomwo. Yes. No tũtanathiĩ mũno rĩ, nĩ ngwenda twambe tũcoke thutha hanini. Maũndũ maya wauga nĩ maũndũ makoretwo ho. Ĩĩ, makoretwo kuo. Reverend, mwĩ kũrĩa kanitha-inĩ nĩ maũndũ mwamaiguĩte. Gũthiĩte atĩ inyuĩ mũrĩ mĩtaratara ĩrĩa mũrahũthĩra ta kanitha, maũndũ maya nĩ mwamonete. Na hihi angĩkorwo nĩ mwamonete rĩ, nĩ njĩra irĩkũ mbeũ aya marauga cingĩtũma maũndũ maya matikanecokere? Ndonjambe bwana Ikua kwamba kũnyita mbaru mheshimiwa on this point. Mabuku marĩa twekire na mabuku marĩa twekire rĩ, twekire mabuku metagwo wa mashetani, kitua kimeingia mchanga. Nona mabuku maratu insight gutuonia atiriri, this is not right. Na njuge atiriri, mabuku macio nĩ matu influence-ire. Na rĩu niĩ ibuku rĩrĩa rĩkĩni influence-ĩte mũno rĩtagwo Bible. O taguo mheshimiwa auga, ibuku rĩrĩ rĩtagwo Bible, ta rĩu rĩrĩa njũkire gũkũ nyambire gũkũria atĩrĩrĩ, kĩna kĩha, kĩna kĩha, nĩgetha ndikahĩtie kĩ njĩra. Ũngĩingĩra mbara ũtatarĩirio wega, no ũrĩũra. Mbeũ njĩthĩ niĩ nĩndĩmĩonete kanitha-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ndambirie gũtongoria kanitha na ngĩona mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrenda kwarahũka, ndabangire maũndũ marĩ ho, na noguo atungatĩri aingĩ ngwĩciria mabangĩte. Ngĩkorwo nĩ ngoragwo na kĩndũ gĩtagwo youth service. Ũngĩũka kanitha-inĩ, tondũ ayuthi acio matirĩ itherũ, nĩ magũkũria mũtungatĩri, na hau wauga ũguo rĩ, nĩ ha? Nĩ arenda ũmũkuũtĩre. So you ngĩnjia kũma involve thĩinĩ wa kĩgongona, ũgakora kĩgongona niĩ nĩ njikarĩte thĩ, mũndũ ũrĩa ũratongoria nĩ mwana youth guided, and not the word guided. Ĩ tondũ mũndũ rĩ, ndũĩ mũndũ nĩonaga maũndũ ũgathiĩ ũtatarĩirio. Toguo ndakwĩra, ingĩũkire gũkũ rĩngĩ nĩ ingĩingĩrire studio kana nyingĩre harĩa hatarĩ hagĩrĩire. I called you ma guided. Ayuthi acio matuĩka guided tondũ nĩtuonire nĩ mambia kũgĩa na ũndũ, na andũ aingĩ meciragia nĩ ũregani. Andũ acio ti ũregani makoragwo naguo, nĩ kuona marona maũndũ njĩra ĩrĩa maragera, makenda kũigua wega na ũtarĩri mwega nĩkĩ kĩratũma tũgere gacĩra karĩkũ. Ta rĩu nĩ ũkũigua mũndũ agĩkũria atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 tũrutaga gĩakĩ? Ũgakĩmũthomera Bible, ũgacoka ũkamũhe kanya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũhothe kanitha-inĩ. Ũhoro ũyũ wa kũhotha kanitha-inĩ waumire kũ? Ũkamũhe kanya onake arutane ũhoro ũrĩkũ, arutane ũhoro ũcio. Wamũhe ũndũ ũcio, ũingĩraga thĩinĩ wake na akamenya rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma twĩke maũndũ ũguo tũrameka. Ũtanathi mũno ngũrio hau rĩ, Njũria ikua. Mũira tũthiĩte gwĩkĩte rĩ, no ũguo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tũrutaga, na rĩngĩ angĩ makaga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Hihi nĩ thirikari yaruta ndĩrenda kuonania kũrĩa kĩayo kĩrathiĩ? Rĩu no njuge ũguo, na njuge atĩrĩrĩ, o toguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega mũhecimiwa ta ũyũ rĩ, nĩ tũramũnengera indo citũ, na githĩ tiguo? Na nĩ twamũnengera kĩna na kĩna na kĩna. Nĩ wega tuone atĩrĩrĩ, angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa ararũrũ ararĩ barabara-inĩ, tondũ na ithuĩ matigĩũkaga kũrũrũngana gwitũ, reke let me use the same word, kũrũrũngana, mokaga kũrũngana gwitũ tũhe ikura, magagĩũka na kĩrĩa moka magatwĩra nĩ tũgeka ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Mbeũ njĩthĩ ati andũ aritũ, na reke ngwĩre, andũ arĩa twahunjagĩria tene tio tũrahunjĩria rĩu. Tũrahunjĩria andũ athomu, andũ mekĩte mabuku macio, andũ mamenyete maũndũ macio. Koguo mũndũ ũcio nĩ arĩkũria kĩũria atĩrĩrĩ, mũhecimiwa, watwĩra bara, niĩ njikaraga Rũirũ Mũrera, watwĩra bara ya Rũirũ Mũrera nĩ ĩgwĩkĩrwo rami rĩ, nĩkĩ gũtarekĩka ũguo? Are we getting me? Koguo twambie kũrania kĩũria kĩu rĩ, andũ aya nĩ marekĩra tiki, andũ aya nĩ marathoma, ti ũrĩa twathomagĩrwo tene, andũ aya ti ũrĩa ndamathomagĩra Bible tene. O mũndũ wothe ena Bible nginya thimũ-inĩ. Koguo ngiuga tũrathoma kamũraikana e hau na ndarĩ na verse imwe, koguo ngĩigua nĩ ndarũgamĩra kana nĩwona nĩ ararũmĩrĩra. Na nĩkĩo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mbeca citũ nĩ tũrarutire, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ CDF, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kĩna, nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩ cithiĩte atĩa. Tũngĩkorwo tũtirona kũrĩa cirathi, no nginya mbeũ njĩthĩ ĩrĩũkĩra. Na to mbeũ njĩthĩ, the difference ya mbeũ njĩthĩ na ithuĩ rĩ, nĩ atĩ they are energetic, they are able to move around. Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũraga rĩ, nĩ energy ĩrĩkũ? Nĩ energy ĩyo. Na nginya o mangĩehera, ona ewe ĩngĩ no ĩgũka kũria ciũria. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũria ciũria, na nĩ hĩndĩ ciana ciroria ciũria, na nĩ kaba tũngĩthikĩrĩria ũguo marauga. Tondũ twaga gũthikĩrĩria, nĩ agũkũria atĩrĩ, nĩ ona kanitha-inĩ mũndũ wakwa ndũgecirie nĩ itherũ ikua. Imwana iragĩũka hau na anake na airĩtu makanjũria atĩrĩ, nĩ tũrarutire, nĩ tũra-, ta rĩu ithuĩ nĩ tũragũra generator. Nĩ tũraugire nĩ tũragũra generator na nĩ tũrarutire ngiri 70 ĩkũ generator. Tutanacokia kuria generator ĩrĩ rĩ, nĩ wega twambe tũthi mwena ũrĩa ũngĩ wĩkĩte, nĩgetha twacokereria twambe tũrore, hihi tũtanamba kũrora hathara iria twĩ nacio rĩ, tuone kana twĩna failed education system. Ĩndĩ mbere ndaya, tondũ twĩna studio mwena ũyũ ũngĩ, ke twambe tũigue Kate nake egũtũtwara mwena ũrĩkũ. Thank you muno Ikua, uri hamwe na ageni aku nĩ gũtũtereba na njĩra njega biũ. Na mwĩroreri mwena ũyũ ũngĩ wa studio, niĩ ndĩrenda tũrore kũrĩa matũũra-inĩ nĩguo tũgĩkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ mahuana, na makĩria kuona atĩ nĩ kũrarĩ na mũhuhu kana mbeũ njĩthĩ nĩ marakoretwo makiuga ona ũmũthĩ mahota gũkorwo makĩyumĩria kũrĩa barabara-inĩ, no ĩndĩ kũringana na ũrĩa tũraigua kũrĩa mabarabara-inĩ andũ matiumĩrĩte ta ũrĩa kũrerĩkanaga. Na koguo tũgũkorwo ngĩgũtwara kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa barabara ĩrĩa ĩrorete mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa Gĩcimo. Joseph ehandĩte cemba nĩguo akorwo agĩtũcorera mbica ũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi kana kũu kũhuana, na kana abithaa a ũgitĩri arĩa tũrakoretwo tũkĩona magĩitwo barabara-inĩ ĩyo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri marĩ o kuo, na kana maũndũ mahuana atĩa. Andũ nĩ maretĩkĩrio gũkĩra mwena ũcio Gĩcimo, na nĩ kũrĩ na ngari irathiĩ na mbere na mĩhang'o kana nĩ kũhingĩtwo barabara? Gĩcimo, mwaro nĩ waku. Thengio muno Kate, oro ũndũ ũmwe na Ikua mwĩ kũrĩa mwena wa studio. Na mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa Gen Z makiugĩte atĩ marĩkoragwo makĩrũrũngana mũthenya wa kerĩ oro ũndũ ũmwe na mũthenya wa kana, mũthenya wa kerĩ nĩ tũrakĩonire maũndũ maingĩ na mĩanangĩko ya indo, na nĩ njũĩ nĩ mwamĩarĩrĩria na njĩra nene. Na mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ mũgarũ ũkĩringithania na mũthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, tondũ thĩinĩ wa kũrĩa twagerera tũgĩũka gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ atĩ barabara nene nyingĩ cia kũingĩra mwena wa thingira wa Iregi oro ũndũ kana mwena wa thingira wa Iregi oro ũndũ ũmwe na barabara iria cihĩtũkĩire hakuhĩ na hau, nyingĩ ciacio nĩ hinge o ta ũrĩa kwarĩ mũthenya wa kerĩ. Koguo ũgitĩri nĩ mũige na njĩra nene. kũrĩa mwena wa thingira wa iregi. Na ningĩ haha ndĩ ndũgamĩte barabara-inĩ ĩrĩa ĩthiĩte kana yerekeirie mũndũ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Kwĩna ũgitĩri na njĩra nene. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũrona maabitha a borithi na nĩ makĩigĩte ngari yao kana kĩrĩa tũgĩtaga kĩmariamu, nĩ mamĩigĩte haha, na mũndũ wothe ũrahĩtũkĩra haha aramba gũcekwo wega. Angĩkorwo no nginya ũhĩtũkĩre haha kana wĩ mũruti wĩra wa kũrĩa mbunge-inĩ, ũgakĩcekwo wega. No andũ aya angĩ a kawaida arĩa matarabatarania gũkorwo no nginya mahĩtũkĩre barabara ĩno nĩ marakorwo makĩgarũrwo, na ngari nyingĩ ndagĩka nini hĩtũku hau nĩ ciakorwo cikĩgarũrwo na njĩra nene. No mĩhang'o ũkĩringithania na mũthenya wa kerĩ nĩ atĩ andũ kũringana na mwena ũyũ wa rũgongo kwĩna andũ aingĩ mũno makĩria, no ti aingĩ na njĩra nene, no andũ no marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao. Tũtionete mbeũ njĩthĩ magĩũka mĩena ĩno ya mbunge ya bũrũri, tũtionete magĩthiĩ mĩena ĩrĩa ya State House ũkĩrongoreria na harĩa barabara-inĩ ya university wĩ kwambata ũguo procession na barabara icio ingĩ, tondũ nyingĩ ciacio nĩ hinge na kwĩna mĩgĩko mĩingĩ na njĩra nene. No ndeto ĩno nĩ ĩkĩrehete gĩthagathago kũrĩ ahũri a biacara amwe ao arĩa atwarithia taxi. Na ũnjĩtĩkĩrie njaranĩrie na mũthuri ũmwe wĩ haha atũkora haha twĩra atĩ arutagĩra wĩra mwena ũyũ wa mbunge, na agĩkĩrutĩra wĩra mwena ũyũ wa mbunge aranjĩra mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mathĩna maingĩ na mũthenya wa kerĩ. Hihi ta twerethere marĩtwa maku, no twĩre Tuesday kwahanaga atĩa, mũthenya wa ũmũthĩ kũhana atĩa? Wanjĩra ũrutagĩra wĩra mbunge oro ũndũ ũmwe na State House. Hama ndĩtĩtagwo Charles wa Kaba wa Mwangi kana baba wa Shiko Blessing karĩtwa karĩa kaina nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ. Wĩra witũ challenge iria twĩ nacio nĩ imwe, tondũ tarĩu ũgĩkua mũndũ, tarĩu ndakua mũndũ kuma gũkũ gũtwara Upper Hill, ũgakora mwena wa State House njĩra ciothe nĩ hinge, ũgakora nĩ ũraikara jamu-inĩ na app ndĩngĩkuongerera mbeca tondũ nĩ waikara jamu-inĩ. Angĩkorwo mũndũ ũcio akũrequestĩte na 200 no magũtirĩra na wakinyia mũndũ, koguo ũrabidi ũthiũrũrũke kũraihu mũno nĩguo ũkinyie mũndũ kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu ngĩcoka ningĩ ndona customer ũngĩ ngũmũrehaga haha Nyayo House, ndakinya harĩa Parliament ndakora njĩra ĩyo nĩ hinge, ndabidi thiũrũrũke na gũkũ gwa kanjũ ũguo nĩguo njũke ndĩmũrehe haha. Koguo mahingĩte barabara na ngari gũkĩrĩa gĩtũmĩte mahinge barabara, na ũmũthĩ gũtirĩ na commotion ta ũhoro wa Tuesday. Koguo no kĩo ihoya ritũ no rĩrĩ marekererie, tondũ ũngĩrora Nairobi biacara nyingĩ nĩ hinge. Koguo andũ arĩa marahinyĩrĩrĩka nĩ aruti a biacara kana ta ithuĩ andũ arĩa makuaga wĩra na Uber, nĩwona? Koguo nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ ũrakora all the time target ĩyo ũngĩkorwo ũkĩenda gũthũkũma ndũrathũkũma, tondũ andũ aingĩ nĩ maretigĩra gũka taũni gũthũkũma kana gũka taũni biacara-inĩ ciao, tondũ ũkoraga biacara ingĩ nĩ ingĩ tũkuaga mũno mathaa ma rũcinĩ. No ta rĩu ũmũthĩ kũratuĩkĩte nĩ gũkorwo na maandamano, gũtirĩ wĩra tũrutĩte. Ndingĩkwĩra kuma thaa iria njũkĩrire 11 nguĩte customer erĩ nginya mathaa maya. Na hihi rĩtana rĩaku kũrĩ thirikari tũkĩrĩkia ũhoro ũyũ, na inyuĩ mũrahũra biacara ĩno ya ũkui wa mũingĩ, no wende barabara ici cihingũrwo, kana hihi nĩ ũrona ta hena gĩtũmi kĩiganu kĩao gũkorwo makĩhinga barabara ici mũragerera na njĩra nene, ta ũcio wĩ thutha waku nĩ acokithio? Rĩtana rĩakwa gwĩ thirikari, kaba mangĩhingũra barabara ici, tondũ ona marahinga barabara ici, tondũ ona mahinga barabara icio wakinya hau ngari ĩrĩa ĩrahĩtũka ĩramba gũkorwo nũ ũkuĩte na akorio kũrĩa ũthiĩte. Angĩkorwo rĩngĩ ũkuĩte mũndũ wakuĩ na State House, ekũbidi nginya arute gĩbandĩ. Koguo nginya maraherithia andũ arĩa makuhĩrĩirie State House, tondũ kũrĩ andũ maikara hakuhĩ na State House na kũrĩ andũ maroka biacara hakuhĩ na Parliament. Koguo ihoya rĩakwa nĩ mahingũre barabara ici, tondũ bata na mahingũra barabara rĩ, ithuĩ arĩa tũrakua rĩ, ithuĩ tũroka maandamano, na tondũ maandamano ma Gen Z rĩ nĩ haki yao marenda, nĩwona? Ona ihoya rĩakwa gwĩ thirikari korwo no ĩhote kũigĩra andũ aya ũgitĩri mahote gwĩka mũrũrũngano wao wega na thayũ, tondũ ndũngĩrora rĩrĩa mbere mũrũrũngano wa mbere na wa kerĩ warĩ na thayũ, no haha gwatuĩka nĩ haingĩrĩrwo nĩ andũ angĩ, tondũ rĩrĩ ũngĩrora ona ũngĩrora rĩrĩa manjagia rĩ, manjagia na thayũ, no thigari nĩo macokaga kwanjia gũcogotha, nona nao macogotha nao makanjia makarespondi. Koguo ihoya rĩakwa nĩ barabara ici thirikari ĩhingĩte tũhingũrĩre ithuĩ wana biacara, ta ithuĩ tũrutaga na Uber, nĩtũrathirĩka mũno kĩbiacara. Okay, thank you mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaku na Inoro TV. Mũrori wa Inoro TV, nĩguo maũndũ makĩhana, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ mĩena ĩngĩ ĩgĩtiganĩte. Nĩ ũrakĩona ũgitĩri no ũrathiĩ na mbere na kũgacĩrithio, no mũthenya wa ũmũthĩ atangĩkorwo maũndũ nĩ megũcenjia ũrĩa gũikarĩte kwa ndagĩka ĩno ikuoro ũndũ ũmwe na Kate nĩ atĩ maũndũ nĩ mahoreru, ona gũtuĩka biacara nyingĩ nĩ hinge nginyagia mwena ũyũ wa taũni ya rũgongo. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro mwena wanyu wa studio. Thank you mũno Gĩcimo Joseph nĩ gũkorwo maitho maitũ mwena ũcio, na no tũgũcoka kũrĩ we ihinda-inĩ rĩu rĩngĩ nĩguo gĩtwĩre ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũu mũciĩ mũnene wa Nairobi, makĩria hau barabara-inĩ ya kũrora mbunge ya bũrũri. Na ihinda rĩrĩ mwĩroreri, tũkiuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, ndĩrenda tũrore kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa nake mwandĩki witũ wa mohoro Robert Maina ehandĩte cemba nĩguo gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio o hamwe na gũtuonia ũrĩa maũndũ mahuana ihinda-inĩ rĩrĩ, na makĩria kuona atĩ kaunti ya Naikuru Naikuru nĩ ĩmwe ya iria ikorwo nacio ikoretwo na namba nene ya arũrũngani arĩa makoretwo makĩyumĩria barabara-inĩ makĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka mogarũrũku matiganĩte. Koguo tũnyitanĩre na Robert Maina na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana. Robert, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mwena wa studio, na toguo watarĩria nĩ atĩ ĩno nĩ barabara ya Kenyatta Avenue gũkũ, na ĩno nĩyo barabara ĩrĩa ĩrengete gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ wa Naikuru, na nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ gatũro kohoro makĩria rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano. Kuona kũrũgamia barabara ĩno hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ ũndũ ũmwe na kũrũgamia mĩhang'o yothe gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ wa Naikuru, kuona nĩyo ĩtinĩtie gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ. Na ciumia 3 iria ikoretwo mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, arũrũngani makoretwo makĩhũthĩra barabara ĩno gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri yao kũrĩ thirikari. No ĩndĩ ica ikuhĩ tũrona mĩrũrũngano ya kerĩ kana mĩrũrũngano ĩrĩ mĩhĩtũku ĩgĩkorwo ĩkĩnyitwo mĩgwate nĩ ikundi cia nyanake kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na iria ikoretwo ikĩagagia ahũri a biacara. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũmũthĩ nĩ tũrona thayũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra na njĩra nene, na koguo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru na makĩria ahũri biacara tũigue mĩrũrũngano ĩno ya mũthia mũthia ĩrahanaga atĩa, na hihi mĩrũrũngano ĩno nĩ ũronaga ta ĩrarĩ ya gũtetera maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtetia, kana ĩrarĩ mĩrũrũngano yohithanĩtio na wĩkinaĩ mũnene. Hama rĩtwa njĩtagwo Anton Maina, na ndĩ mũhũri biacara haha nyendagia nguo thoko-inĩ ĩno ya nguo ĩkoragwo haha ĩtagwo Nasha Market. Na nĩ twamba gũcokeria mũno Gen Z ngatho mũno nĩ gũkorwo maũndũ marĩa matindĩkaga tuona mũnene wa bũrũri nĩ anjia kũmathikĩrĩria. Na mĩrũngano ĩrĩa mekire ya mbere nĩtuonire yarĩ mĩrũngano ĩtarĩ na bunjo, ĩtarĩ na ũthũkangia wa indo. No ĩrĩa ĩrĩga kũhanĩka ĩrĩa ya mũico tũrona ũthũkangia wa indo cia andũ, indo cia andũ kĩũmbe, indo cia thirikari, no gũthũkangio cirathũkangio. Ũguo nĩ kĩrĩa ingĩhoya mbeũ njĩthĩ ĩno itũ mambe mahe thirikari kanya maũndũ marĩa matetaga rĩ, tuone kana nĩ thirikari nĩ ĩkũhingia. Yaga kũhingia rĩ, no tũmere moe ikinya rĩu rĩngĩ, tondũ mathiĩ na mbere na mĩrũrũngano teno ĩkũratĩka nginya ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo naguo. Mĩrũrũngano yathiĩ na mbere, andũ aingĩ a biacara aingĩ megũthiĩ na mbere na gũthĩna, na yuthi acio enyewe nĩ megũthiĩ na mbere na kũũmĩra makĩria, tondũ gũtirĩ biacara cirahota kũrutĩka gũkũ Naikuru. Nĩ ngatho. Nĩ mũrũrũngano wa Juma ine mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩ tuonire biacara nyingĩ barabara-inĩ ĩno ya Kenyatta Avenue ũndũ ũmwe na bara iria ingĩ cigĩtuĩkanĩtie gũkũ mũciĩ-inĩ ũyũ wa Naikuru nĩ ciahingirwo na njĩra nene, ahũri biacara magĩtigĩra gũborwo, na no kũrĩ na ũthũkangia wagĩthire na mbere. Reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa atwarithia a boda boda. Inyuĩ nĩ amwe a arĩa mũkoragwo mwĩ gatagatĩ wa mũciĩ wa Naikuru, kwagĩre kana gũthũke, hihi mĩrũrũngano ĩrĩ ya mũthia mũronire ĩhana atĩa ũkĩringithania na mĩrũrũngano ĩrĩa yatwarithagio na mbere nĩ rika rĩrĩ rĩa Gen Z? Wa mbere ngĩambĩrĩrie na marĩtwa makwa, njĩtagwo Ihenya wa Thuku na ndĩ mũikari wa gũkũ Naikuru, na nĩkuo ndutĩire wĩra kwa ihinda iraya. Wa mbere no nyende kuga mũrũrũngano ũrĩa warĩ wa mbere biũ warĩ wa anake arĩa mareita Gen Z, na anake acio ona ũngĩmarora rĩ matukanĩte na irĩtu, nĩ anake na irĩtu. Koguo wa mbere nĩ andũ amarĩ na mũbango wao, na mũbango wao warĩ mwega tondũ maũndũ marĩa maragĩrĩria na marĩa mendaga mekwo rĩ, korwo mũthamaki no amaigue na neke maũndũ macio rĩ, ngwĩciria ona no tũgĩe na thayũ. Na ndĩrenda kwĩhoka nĩ aiguĩte mũgambo wao na nĩ aiguĩte kayũ kao. No rĩu rĩ, o ũrĩa kwĩragwo atĩ mũhandi thawani okire ũtukũ rĩ, caitani rĩ, nĩ gũgĩte na andũ, na tũreciria nĩ kũrĩ andũ marĩ o, either mahota gũkorwo marĩ o thirikari-inĩ kana makorwo no marĩ oro gũkũ, arĩa matarenda ũhoro wa mawario nĩ Gen Z. Nĩ marehete gĩkundi ciao cia anake arĩa nĩ gangs na goons icio, nĩgetha moke mathũkie na mahake mbica njũru, mahake Gen Z mbica njũru, moneke tarĩ o. No harĩ ũndũ ingĩenda, na ndirĩ intelligence, no nĩ njĩkĩte ka ũthuthuria gakwa. Ũngĩenda kũmenya acio ti Gen Z rĩ, anake acio marakorwo marĩ anake atheri, hatirĩ na irĩtu. No Gen Z marĩ atukanu, othe nĩ anake na irĩtu, na marĩ andũ atheru. Andũ aya angĩ maracoka gũka thutha rĩ, mena maburaburi rĩ, na mena nguo ciĩna gĩko rĩ, na angĩ akũrũ rĩ, na nĩo maracinĩra andũ nyũmba ciao, magacina magathũkia biacara rĩ, acio ti a Gen Z. Na tũtikinyĩtie ũrimũ hau atĩ tũkarigwo kũhota gũtofautisha andũ arĩa marĩ a Gen Z na arĩa matarĩ a Gen Z. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, andũ acio marenda kũhotomia kĩhoto kĩa Gen Z, matige, nĩ tondũ nĩ bũrũri ũyũ ũrenda wagĩrĩre na ũthondekwo. Nĩ thengio. Nĩ ngatho nĩguo maũndũ makĩhana na ũcio nĩ uge wa aikaria Naikuru. Na mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, anake erĩ nĩ makorirwo makĩhũrwo njirũngi thutha wao gwakia mĩaki barabara-inĩ ĩno ya Kenyatta Avenue, mũgarũ na ũrĩa mĩrũrũngano ĩyo ya hau kabere ĩratwarithagio na mbere. Na toguo mwaria ũcio akorwo akĩgweta, nĩ mũrũrũngano wakorirwo ũkĩingĩrĩrwo nĩ nyanake cia kuma matũũra-inĩ ma Bondeni na Kivumbini iria cierimũthagĩra gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na igĩkorwo igĩtwarithia maabitha a borithi na njĩra ya gũikanĩria mahiga, na hau nĩho ndathũkanĩrio ya rithathi yakorirwo ĩkiumĩra na erĩ makĩgurara. Na nĩ gũkĩririkanwo atĩ kaunti ĩno ya Naikuru kana mũciĩ-inĩ ũyũ wa Naikuru, anake atatũ nĩ marĩkĩtie gũkua na ũmwe arakorwo agĩthikwo mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Kahuho gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri. Na koguo ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũrĩa barabara ĩno ya Kenyatta Avenue ũndũ ũmwe na mũciĩ mũgima wa Naikuru ũgũkorwo ũkĩgariũra, kuona no gũkĩrĩ na mũrũrũngano ũtanyĩtwo gũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. No ĩndĩ nĩ ndeto tũgũgĩtigĩrĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV nĩ akorwo akĩmenya ndeto ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwaro nĩ waku mwena wa studio, takorwo na kĩũria kĩngĩ njĩtĩkĩria ngũhũndũrĩre mwaro. Niĩ njĩtagwo Robert wa Maina. Thengiũ mũno Robert Maina nĩ gũtũhe uge wa aikaria kũu Naikuru. Na mwĩroreri, no tũgũkorwo tũgĩcera matũra mangĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na ndereti itũ. Nĩ tũkũrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ tũkũrora Laikipia, na no tũkũrora kũrĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. No ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua wa Mboci, kũrĩa ehandĩte cemba na MCA wa kũrĩa Naivasha East, ũrĩa no mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa ma MCA Karanja wa Mariamu, na oho nĩ arĩ na mũhunjia agwĩtwo Reverend George Mugo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mwena ũcio nĩguo tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Na Ikua, ngĩgũikĩria mwaro, no nyende hihi ũnjũrĩrie ageni kana hihi o kũringana nao nĩ marona ta ihinda rĩkinyĩte rĩu mbeũ njĩthĩ aya mambe mahorere hanini, makĩhe thirikari kahinda ga kũruta wĩra kana kũhingia maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩtia, na makĩria kuona atĩ nĩ tuonete mogarũrũku matiganĩte ta thirikari ĩgĩteanĩria watho wa kĩgĩna. Oho mũthenya wa ira nĩ tũronire ambunge na magavana makĩyumĩria kũregana na nyongerera ya mĩcara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ commission ya SRC. Njũrĩria kana nĩ marona ĩ hihi ihinda nĩ ikinyu twambe tũhorere, kana mbeũ njĩthĩ mambe mahorere thirikari ĩrute wĩra. Thengiũ mũno Kate, ndĩrakwamũkĩra wega kuma studio mwena ũcio ũngĩ, na nĩ wega nĩ tũgĩthiĩte wega. Kĩũria kĩu Kate, reke gĩthiĩ direct kwĩ mũhecimiwa ambe atũcokerie hihi ũguo Kate aroria ihinda rĩu kana nĩ rĩagĩrĩire rĩa gũgĩkorwo makĩhorera, na no ũkũhutia mũrĩ inyuĩ nĩ mũgwĩtwĩra ũhoro wa mĩcara, tondũ ndirĩ ndaigua andũ angĩ makĩrega mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Thengiũ mũno. Ngwĩciria nĩ wega tũthiĩ tũputĩte maũndũ into perspective. Na maũndũ marĩa mothe marekĩka ngwĩraga makoretwo me cukuru mathometwo. Ũngĩrora ibuku rĩrĩa ndakena tondũ mũhunjia, wona ibuku rĩrĩ rĩ, rĩrĩ rĩtagwo Mustahiki Mea. Mustahiki Mea rĩ rĩkoretwo rĩgĩkwo mathukuru na rĩonanagia mea wathaga baraza, na baraza ĩno rĩ, wa mbere ahũthĩrire tondũ we arĩ wa gatatũ ta president, mea wa gatatũ, na ahetwo nĩ mũrũ wa nyina. Koguo rĩu warora mea ũrĩa ekire, ahũthĩrire baraza gwĩka atĩa? Gwĩtongia. Akĩoya akĩamba akĩũraga gĩthomo, na nĩ ngwenda tũrore about the system ya education. Akĩũraga gĩthomo ciana ciake tondũ we nĩ marahota gũtwara mũrĩmo rĩ, na mamĩa maya mangĩ makĩũraga thibitarĩ, tondũ nginya mũkarĩ wa mĩa ũyũ rĩ athiaga kũhererwo mwana mũrĩmo nĩgetha mwana rĩ agĩe na rĩtwa, ahote kũgaya kuma ng'ambo. Nĩwona? Noguo tiguo atongoria aitũ aingĩ mareka. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mũgomo harĩa haha tũrĩ na harĩa harathiĩ, because it's all scripted ĩ mbuku-inĩ ciothe, na nĩngũkuonia haha. Koguo mĩa ũyũ agacoka agĩtuĩka tenderpreneur, atĩ magakũhe tenda, makũhe tenda magakanjithia, mũgoka mũkaranĩria, magagũkanjithĩria nĩgetha ũrĩhwo yothe mũkagayana. Nĩwona? Mheshimiwa, sorry for cutting you short. No nyende kuga atĩrĩrĩ, twathoma mabuku maya mheshimiwa aroiga rĩ, amwe aitũ rĩ nĩ twamaigire kĩongo ĩkĩongo, arĩa angĩ aitũ rĩ twathire gwĩka ũguo maroiga, ũguo mĩa ekaga rĩ, twathire gwĩka atĩa? Gwĩka ũguo. Nwanyita Ikua twakinya kũrĩa maũndũ marĩa makinya marĩa twakinyũkirie rĩ, mũndũ athire different direction. Ta ũrĩa twathomaga nawe Ikua, we ũgĩthiĩ kwa media na niĩ ngĩthiĩ ũhunjia-inĩ, na andũ aya mathire thĩinĩ wa ũkora wa kũiya mbeca cia mũingĩ rĩ, nĩo maramũrĩkwo rĩu na hinya. No nyende gũcokeria Kate kĩũria oria atĩrĩrĩ, atĩ kana ihinda nĩ ikinyu ĩ twambe tũhorere. Twambe tũhorere, tondũ mũndũ nĩwona ikua. Niĩ ngĩthoma nĩ ndendaga haro mũno, nĩ ndakenaga nĩ kũrũa mũno, na tũkĩrũa na imwana rĩ, kĩmwana kĩngĩagũire thĩ kĩoe moko na igũrũ, mbara yakinyaga ha? Tondũ ũngĩthiĩ na mbere kũhũra mũndũ rĩrĩa agwĩte thĩ, andũ arĩa angĩ nĩ wachana na ye, na githĩ nda na githĩ ndatharenda, ũgatigana na mũndũ ũcio. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ta ikinyu rĩa kwamba reke maũndũ macio, angĩkorwo nĩ mwakinyũkia ikinya rĩrĩ rĩ, nĩ rĩega rĩrĩa kinyu nĩ rĩakinyũkĩka, reke tũkũhe kahinda ĩ, tondũ mũndũ ndakeheo kahinda. Angĩkorwo mũndũ nĩ auga sorry rĩ, na githĩ ũhoro ndwagĩkinya hau? Niĩ nĩguo ingĩciria. Sorry nĩ gũ cut short, you may continue, sir. Ona ngwendaga nĩgetha tũke guonie, tondũ ndĩrakũra maũndũ ũrĩa gwathire rĩ, kwarĩkia mĩarĩkia gwĩka ũguo, na pastor nĩeka wega kuga rĩ, andũ arĩa matũrĩtie corrupt government in power anywhere in Africa, wa mbere nĩ hĩndĩ ya trade union yakira, number 2 nĩ hĩndĩ ya opposition yagũrwo, number 3 yaya mũtungatĩri. Na reke nguonie ũyũ mustahiki mĩari, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ eka ũkoro ũcio wothe rĩ, anjirie gwĩta atungatĩri kanitha gwake. Ũngĩrora page ĩno na ngũkũhe ikuana, tondũ mũtungatĩri haha ona onyesha ĩno, ndakwĩra mũndũ ũyũ arĩ mũru ũguo. Acokire rĩrĩa onire maũndũ nĩ marathũka rĩ, agĩtua mũhonoki ũyũ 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 mĩa etua mũhonoki rĩ. Ũngĩrora haha ũguo rĩ, agĩta mũhubiri ũyũ, nĩ mũhubiri, akĩmwĩra mũhubiri etwo rĩ, okire akiuga ũyũ mũhubiri akiuga, "Ndugu mpendwa, ukituita tunaitika, kutowatii ni kutomtii Mungu." Nwana rĩu me nwana mũhunjia ũraiga handũ here, handũ here mĩa ena kĩ, ena mahĩtia. Acoke eka atĩ hau na rĩu gũkũnengera ikuaĩ, itakuwa makosa mtumishi wa Bwana kuivuta nyuma kazi yake yau. Ũyũ nĩ mũkora mũtungatĩri, nĩwona? No ti niwe ta mũkora. Nĩ gũthoma ndĩrathoma. Oh, We, nĩ wakwĩra haha. Ndũĩ ndauga ũyũ nĩ mũkora. Ĩ, nĩ haha ibuku-inĩ. Oh, ũcio ibuku-inĩ. Ĩ, agĩcoka agĩka atĩrĩrĩ, mĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Umenigusa, ndugu mhubiri. Kila tukikutana, kitu kutoka ndani kabisa hunisukuma kutaka nikufuate." Erau era mũtungatĩri mũhubiri agĩcokia atĩrĩrĩ, "Ni furaha yangu kuona wanasiasa kama wewe wakiutafuta upendo wa Bwana." Nĩwanyita rĩu ũgarora ũkoro ũcio rĩ, reke njekerie na haha ũguo. Mĩarĩ acokire akĩhoerwo, akĩanjia kũhoerwo, aigaga o ameni. Nona mũtungatĩri oka rĩ, akĩanjia kũhoera mũndũ wĩtagwo kweli kilio chetu kimesikia. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, aramwĩra tondũ andũ rĩrĩa manjirie kwandamana rĩ, ũũ kũrandamanwo rĩ, mĩa etirie atungatĩri nĩgetha makahorohie ũ anake arĩa mekaga atĩa. Mheshimiwa, Aya, Kamũtige ikua ngũthomere. Mĩa arĩkia gwĩka ũguo rĩ, nĩ ũyũ mĩa mũtungatĩri arĩkia kũhoya, aigaga o ameni, akiuga atĩ pia baraza litatoa sadaka ya shilingi 100,000, wanyita, 100,000 kila mwezi. Watu wengi hawatambui mchango mkubwa wa wahubiri. Chini ya uongozi wangu, baraza hili litajitolea kutambua mchango huo. Ikianjia kuheana ikua kanitha rĩ, nĩ kũndĩra kũrĩkia hau ngwĩnie mabuku nĩ maingĩ. Kanitha nĩyo ĩtũmĩte, tondũ nona ithuothe ona siasa ũthiaga kanitha kũhoya kĩ kura, na nĩ moĩ wĩ mũkora. No pastor rĩ, pastor acio me kũu rĩ, matingiuga. Reke ngũtue baba itũ. Mũtungatĩri, reke ngũtue hanini. Reke ndĩmũhe arĩkie, reke ndĩmũhe arĩkie nĩgetha akũhe. Ngwenda ũthome ibuku, tondũ niĩ ndituwe ndĩraiga, ndĩrathoma ũrĩa handĩkĩtwo, na tondũ nawe no wĩkĩte rĩ, ũgũcoka ũthome haha. Na nĩ Kĩũria thomete. kĩrĩa ũkwenda rĩ, ũyũ mwandĩki etagwo Timothy Arege, nĩwona nĩwe wandĩkĩte. Njoke nguonie rĩngĩ na rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, Wone atĩrĩrĩ, maũndũ mau mheshimiwa, rĩ, mheshimiwa. marathiĩ manyitanĩte. Nĩ tondũ nĩ mũreka wega mũno rĩ. Mũtige, arĩkia rĩ, anengerirwo mbia cigana, kanitha ĩgĩtuĩka nĩ yatuĩka ona o ũrĩa tenda ciendagio. Kanitha nyingĩ, ndiraiga ciothe, kũrĩ atungatĩri ega, kanitha igatiga gũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ mũmbunge nĩ ũrathiĩ ĩkĩanjia kuga rĩu yo kanitha watonya kanitha na wĩ mũkora, ĩrona ũrĩa kanitha yawe kekũrĩka, ũrĩa anake mekũgũrĩrwo kĩrĩa kanitha. Reke mũtungate ĩgĩcenjia, njĩtĩkĩria ĩgĩtuĩka ũkora. Ĩyo, njĩtĩkĩria tu thoma bwana page ĩyo. reke bwana Kamũira Ikua. ngũkũrutĩra Reke nyambe rĩngĩ. njokerie Niĩ ndigũgũka mheshimiwa. ngũruta Very well. Reke ngũhe kanya ka ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha twambe tũthiĩ mburĩki. Ngũcokerie ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩma ũguo ũrauga nĩma, no kũrĩ ũndũ tũngĩhĩtia, na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, mbere ya kĩrĩkanĩro kĩnjĩraga atĩrĩ, mbere ya gũthiĩ mbara rĩ, amba ũtarĩrio kĩ, amba ũtarĩrio wega. Nĩ wega kũria atĩrĩrĩ, wendi acio marĩ mbere itũ rĩ, mabĩirĩre ha? Rĩrĩa mũtu ũyũ au mũhecimwa auga ũhoro wa atungatĩri, na nĩ auga wega mũno, tondũ nĩma nĩ mekire ũguo. Ũmenye ithuĩ atungatĩri nĩ twĩtĩtwo twarĩrie mũndũ wothe. In fact, ingĩkora na kanitha haha andũ magĩre, nyumaga ngathi kũgĩra angĩ moke. Nĩwanyita? Na kũrĩ atungatĩri metuĩte atungatĩri na ti atungatĩri. Rĩrĩa mũndũ oka na nĩ arenda kũhonoka, ũmũneanaga moko-inĩ make. Niĩ ndihonokanagia niĩ. Reverend George ndangĩhonokia mũndũ. Ngũhoyagĩra, ngakwĩra ĩno nĩyo Bible na ici nĩcio njĩra cia Ngai. Ũcigere. Wetĩkĩra gũcigera, then ũgateithĩka. Tũngĩhĩtia mũno na ndĩkie na ciugo icio, tũngĩambĩrĩria gwĩka kĩndũ pointing fingers. Ona ti niĩ na ibuku. Reke reke Ona ĩĩ ti nĩ ma niĩ na nĩguo ibuku. mheshimiwa, nĩguo Ti niĩ na mheshimiwa. ibuku. Tũngĩhĩtia mũno tũngĩorotana. Tondũ tuorotana tũkwambia kuga nĩwe ũratũma na niĩ njuge nĩwe ũratũma na niĩ nyambie gwĩtetera nawe wambie gwĩtetera. No kĩndũ kĩrĩa kĩega rĩ nĩ tũrore atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna. Jesu areheirwo mũndũ mũtumia watharagia, akĩmera atĩrĩrĩ, ũkai haha. Akĩmera nĩ ĩ mwamũkora agĩtharia, hĩ, na nĩ ũru mũno gũtharia. Akĩmera bas, rĩu ĩka ũũ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ watharia nĩ aikie ihiga rĩa mbere. Ndigũkĩria hau. Koguo mheshimiwa, ndĩrenda tũthiĩ break, no nĩ kuga tondũ wega gũcokia ndakwĩra atĩrĩrĩ, anake rĩu arĩa twĩ nao rĩ, ĩ matirekire ibuku rĩrĩ na rĩrĩ rĩgĩũka rĩ, hararĩ rĩngĩ rĩretagwo mũtemi o rĩo rĩa mũndũ ũrĩa warĩ nake atongoragia baraza akĩiya mũkubu wa mĩa akĩendia. Nona rĩu mabuku marĩa tũrathoma rĩ, nĩmo maratũhe direction, nĩmo anake mareka atĩa, marathoma. Na ndakwĩra the failure of the state nĩ andũ atatũ. One, ndakwĩra nĩ andũ arĩa mahotaga mangĩheana direction. One is a failed education system. If the education system is wrong, definitely ũgwĩka ndagĩtarĩ egũkorwo e mũru, ũrĩa ũngĩ egũkorwo e mũru, tondũ gĩthomo ti gĩkinyanĩru. Number two, ndakwĩra failure nĩ when an opposition is given a chance ya kũhota kũrũnga thirikari, magacoka mageka atĩa, makagũrwo, makora. Koguo andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra wa checks and balances magakorwo matarĩ ho. Namba ithatũ, umenye mũtungatĩri ũngĩthiĩ kanitha, mũtungatĩri nowe tu ũngĩhota gwatha nginya president amwĩre rũgama tũhoe, akahinga, hinga maitho akahinga, rũgama ageka atĩ, roho araiga twĩke ũũ, aiga mũhũre rũĩ, ona pastor no ere president arũgarũge na eke atĩa, because you have that spiritual power. Power ĩyo ĩngĩcoka ĩreherwo vase vase atĩ ndĩrona we ũrona mbia iria iroka, na ndiraiga nĩ mũtungatĩri, ndĩraiga the field. Na nĩkĩo wonire hĩndĩ ya njoya maũndũ nĩ manjirie Moi rĩ ataragĩrio rĩ akĩanjia gũka aregulĩtĩtwo. Nona rĩu tũraiga atĩrĩrĩ, the church ĩrĩa twĩ nayo nĩ ndagĩka ĩno nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. The church should move from the slumberland. And that is Yũkĩire why- andũ atĩrĩrĩ, Ina mheshimiwa. yũkĩire mũtu andũ atĩrĩrĩ, Karanja arũgama na nĩ mũkorarĩ, ndarũgama hau ĩkaiga Karanja ũmũthĩ tũtiroya sadaka yaku. No rĩu kanitha ĩrona sadaka gĩcunjĩ gĩa ikũmi, anga kĩ, Ndĩna anga thĩna mwena na kĩ. ũhoro ũcio. Ũcio nĩguo thĩna. Ndĩna thĩna na ũhoro ũcio. Na ti we. Bwana- Nĩ bwana ibuku. Nĩngwĩtĩkĩra rĩrĩ. Rĩrĩ nĩ ibuku. Thĩna ũrĩa No ndĩnaguo na ũhoro ũcio rĩrĩ rĩ, nĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo na ũhoro ũcio rĩ, na nĩma kũrĩ na atungatĩri makumĩtie mbeca, na nĩma nĩguo ũguo arauga, nĩma very true, no ndĩna thĩna na ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa kũngĩtuĩka nĩ twa generalize na nĩ twa point fingers. Ngwenda twĩke atĩrĩrĩ. Ũgũtua atĩrĩrĩ, we wĩ mũtheru. Ndikwenda wambe ũthome. Ũgũtua wĩ mũtheru, ũgũtua wĩ mũtheru, watua wĩ mũtheru werĩ na wambie kũ point fingers. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha tũhote kũiguithania rĩ, mheshimiwa, reke nĩgetha tũrore maũndũ objectively, tũrore atĩrĩrĩ, where do we need to come from, nĩgetha twĩre anake atĩrĩrĩ, twaima haha rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ haha, tondũ mũrĩithi wa mbũri angĩkorwo ndarona kũrĩa mbũri igũthiĩ nĩ gĩtumumu, onacio mbũri nĩ cieka Nĩ ciora atĩa? ciothe. Nĩ ciora. That is a fact. Mwĩroreri, ũguo nĩguo gũkũ kũhana thĩinĩ wa studio, na itanamahe kanya twambe tũcokie rĩ, nĩ ngwenda twacokereria rĩ, nĩ twauga ũhoro wa gĩthomo nĩ tũhĩtĩtie, nĩ twauga arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrora thirikari opposition tũtiramona, nĩ twauga ũhoro wa makanitha. Twacokereria tũrore atĩrĩrĩ, nĩ harĩ tũkũgũtha atongoria. We mheshimiwa ũkĩaria ũhoro wa kanitha, nĩ inyuĩ mũratwara mbeca icio tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ atongoria. Waria ũhoro wa mũhunjia, nĩo maramũkĩra tondũ me kanitha. Wona twacokereria, wona twacokereria Gũtwara kĩ? nĩ tũgũkorwo Ndutura ta Jesu. nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ ha tũkũrĩkĩrĩria, nĩgetha tũtige kuorotana ciara, tũtige kuga nĩ mũkenya na nĩ ng'ania rĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, tũgũthiĩ nako. Mwĩroreri, ĩtĩkĩra twambe tũikĩrie, thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya nĩ tũgũcokereria. Sawa. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views, and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Kagudo Road beba hiyo bogi. Gathuri kare we. Yathigithia, kawatuĩkire ikanga. Acha, twathika Kagudo Road gwa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia buroti ile kilomita 3 kuma ramini. Imagine kilomita 3 kuma ramini. Tane tuthie kuo. Kundu ti kungi ni guku. Kuria thogora tuthiete thi pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanite na thukuru ino. Na kuo Juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Ruiru town kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Ndirĩ ndeciria atĩ mahĩtia makwa mamwe no makorwo makĩharagania bamĩrĩ yakwa yothe. Nĩ ndarega, ndingĩtĩkĩra maya mahanĩke. Wĩra ũtathiĩ ũrore ũrĩa ahana na kũhanĩkĩte ũguo nĩ tondũ wanyu inyuerĩ. Nĩkĩ gĩatũmire niĩ ndĩmwende ũguo? Nĩkĩ gĩatũmire niĩ ndĩmũtue ta Ngai wakwa? Wĩgwatĩre Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na ndereti itũ na tũramũrĩka hathara thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na ihinda rĩrĩ ndenda tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũmũrĩke ũrĩa maũndũ mahuana kũu, na tũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo. Theuri, angĩkorwo nĩ ũranyita na njĩra ĩgwete, tũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thengi muno studio na uranyamukira wega kuma tauni ya Nyeri. Na kaunti ya Nyeri ni ikoretwo ihutĩtio nĩ maandamano marĩa makoretwo magĩtwarithio nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tuonete kiumia kĩhĩtũku maandamano marĩa makorirwo magĩcũngĩrĩria biacara nyingĩ gũkorwo ikĩhingwo gũkũ kaunti ya Nyeri, o hamwe na gũbunjwo kwa matuka makĩria supermarket ya Shein thĩinĩ wa gũkũ tauni ya Nyeri. Kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ turonire maandamano magĩthiĩ na mbere kũrĩa tauni ya Karatina na tauni ya Uthaya, no kiumia gĩkĩ maandamano nĩ makoretwo makoretwo mahorerete thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyĩrĩ. Na tondũ twĩna ahũri biacara thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, no nyende makĩnjĩre hihi maandamano maya, mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, ĩkoretwo ĩkĩhutia biacara na njĩra ĩrĩkũ? No nyende ũkĩambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, ũkĩnjĩre hihi maandamano maya makoretwo magĩthiĩ na mbere mahutĩtie biacara yaku na njĩra ĩrĩkũ? Maandamano wa marĩtwa njĩtagwo Francis Gatonye, ndutaga wĩra gũkũ Nyĩrĩ, ndĩ mwana biacara gũkũ Nyĩrĩ. Maandamano maya mararĩ ma thayũ mbere-inĩ, no maracokire moka ũguo makanjia kũingĩrwo nĩ mĩkora, ĩkanjia gũka gũbunja matuka ma andũ ta nduka ya cieni. Nĩ andũ mokire na ngirainda, nĩ andũ mebangĩte, ti andũ mokĩte maandamano. Na ũngĩrora nginya ta rĩu nĩ tũgĩraga mĩrigo ta Nairobi, maandamano mau matũmire nginya andũ aingĩ mũno matigĩraga mĩrigo, tondũ wathiĩ kũrĩa nĩ ũretigĩra nginya gũborwo, ona nginya andũ maraboragwo live live, nĩ ũrona mũndũ nĩ araborwo nginya gathimũ live. Na tũgakiuga thirikari itũ ĩkĩambe ĩgĩthikĩrĩrie yuthi ĩno na ona ihenya nĩguo maandamano maya makorwo. Na hihi gwakinya nĩ wendia wa iratũ, tondũ wakiuga wĩ mwendia wa iratũ gũkũ Nyĩrĩ, hihi maandamano nĩ makũhutĩtie na njĩra ĩmwe atĩ ũkora biacara yaku ndĩrathiĩ na mbere ũrĩa kũrathiaga na mbere? Ĩĩ, nĩ ma hau biacara ndĩrathiaga na mbere, tondũ nĩ ũretigĩra onawe kũiywo, ona wahingũra wĩra ũkona rĩmwe to ũngĩũka mambe magũbore na ũgũcoka o gathĩna-inĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia gũcokia wĩra. Thengi mũno. Na ngongeneria na mũthuri ũngĩ hau akĩnjĩra hihi nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩgĩthiĩ na mbere, wĩ ta mũkui wa bodaboda kana mũkui wa na kibikibi cia bodaboda, hihi nĩ wonete ũhutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere? Maandamano mau nĩ maratũ affect, tondũ ta mũthenya ũcio kwarĩ na maandamano tũtiakuire wega, twarĩ na guoya ona ithuĩ wa gũkua, ningĩ nĩ twĩtigagĩra mũingĩ ũrĩa warĩ kuo. Ithuĩ tũngĩhoya thirikari ĩhorerie maandamano macio, anake anini mambe manyihanyihie mĩaki ĩyo marĩ nayo, nĩgetha ona mawaganu marĩa marĩ kuo mathirathire, tondũ mũthenya ũcio tũtiathũkũmire, twainũkire rĩngĩ na mũndũ 100 ũguo kana 150, koguo na ithuĩ no tuonire matũ affect ũndũ. Thengi mũno. Nĩ wakĩigua ahũri biacara kuma honge itiganĩte magĩtarĩria ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ, ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhutia biacara ciao. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia mũno studio, ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengiũ Theuri wa Mbogo nĩ gũtũhe uge wa aikari a kũu Nyĩrĩ. Na nĩtwaigua aingĩ ao makiuga atĩ o nĩ maroria mĩrũrũngano ĩno ĩrũgame kumana na hathara ĩrĩa magĩkorirwo magĩtũngio makĩria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũthenya wa kerĩ. Na ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, tũrore kũrĩa nakuo mwena wa Thĩka, kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa onakuo nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano. Nĩ tũrore ũrĩa maũndũ mahuana na ũrĩa aikari a kũu marauga rĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno. Tũnyitanie na mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngigĩ atũtarĩrie makĩria. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni mũrĩ na Ikua wa Mboci kũu mwena wa studio. Niĩ ndĩ hoteli-inĩ ĩmwe gũkũ taũni-inĩ ya Thĩka, na twĩ kĩgomano-inĩ gĩa gũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ma gũgĩtua Thĩka mũciĩ kana smart city. No ihinda-inĩ rĩrĩ no nyende tũrike thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũrore maũndũ ũrĩa makĩhana thutha wa mĩrũrũngano, biacara cirakorirwo cikĩhutio atĩa. Haha ndĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a boda boda ũgwĩtwo Mũgendi. Mũgendi, no nyende ũnjĩre inyuĩ ũruti wanyu wa wĩra ũrakorirwo ũkĩhutio atĩa nĩ mĩrũrũngano? Wa mbere, ta sector ya nduthi nĩ sector ĩtegemeaga andũ arĩa moka biacara gũkũ Thĩka. Ũgakora rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa kwĩ mũndũ ũretigĩra gũka taũni nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra rĩngĩ ndagoke gahobanĩrio, kana rĩngĩ ngari ithire age gĩa kĩndũ gĩa kũinũka nakĩo. So nĩ tũrakoretwo twĩna challenge, tondũ ũrakora rĩu saving ĩrĩa mũndũ ekaga ndũngĩka, ũrathũkũmaga o cia irio. So ĩkoretwo ĩ challenge nene mũno mũno thĩinĩ wa sector. Kũrĩa Nairobi, kũrĩa Waiyaki nĩ ndĩronire andũ a nduthi amwe nĩ marahũragwo mũno hĩndĩ ĩrĩa marakĩhetũka harĩa hena arũrũngani. Thĩka nĩ mũronire ũndũ ta ũcio? Mwena ũyũ wa Thĩka boda boda nĩ marakoretwo me safe, tondũ boda boda cia gũkũ ci very cina discipline ya igũrũ. Nĩ hinya mũno wone mũndũ wa boda boda akĩingĩra mũrũrũngano-inĩ unless akorwo we nĩ mũhutie nĩ ũndũ. Nĩ ngatho mũno Mũgendi nĩ ũndũ wa point yaku. No nyende twaranĩrie na mũikarĩri gĩtĩ wa biacara gũkũ taũni-inĩ ya Thĩka wĩtagwo Alfred Wanyoike, anjĩre nake ahũri biacara, andũ arĩa akoretwo akĩrũgamĩrĩra, makoretwo makiuga atĩa kumana na ũhoro wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo. Wanyoike, no nyende ũkĩrũgame haha ũnjĩre andũ arĩa ũkĩrũgamagĩrĩra makoretwo magĩkwĩra atĩa, mĩrũrũngano ĩno rĩ ĩhutĩtie atĩa, ĩrahutirie atĩa biacara ciao, na mũngĩenda atĩa tũgĩthiĩ na mbere? Thengio mũno. Mĩrũrũngano ĩno kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, ahũri a biacara nĩ mathiĩte hathara nene mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ya mbere nĩ kũhinga mahingire, hĩndĩ ya kerĩ ona matina andũ nginya agũri gũtirarĩ, tondũ wa gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa arĩa maroka rĩu ti arĩa marũrũnganaga nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩao Gen Z, kũrokire rĩu mĩkora ĩngĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩtara hathara nene mũno ta onjoria nĩ ũndũ wa kwaga customers, nĩ ũndũ wa kwaga andũ, na still gũikara kũhingĩtwo tondũ no wakĩhingwo na kũndũ na kĩiywo no ndũnakĩendia, na no ũrĩrĩha thitima, no ũrĩrĩha igoti, na no ũrĩrĩha mĩcara. Chairman, andũ aya mararũrũnganaga makiuga nĩ mara overtaxwo, magoti me igũrũ mũno. Inyuĩ mũtirona ta mena kĩhoto? Nĩ mũrona ta mũrũagĩrĩra inyuĩ mũrĩ ta ahũri a biacara? Ĩĩ, arĩa mararũrũnganaga nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩa magoti gũkorwo me igũrũ, na acio nĩ tũrarĩ nao na nĩ tũramanyitaga mbaru tondũ nĩ kĩhoto mararũĩra, na ahũri a biacara nĩo maiguĩte ũrugarĩ mũno mũno wa magoti. Koguo ahũri a biacara nĩ marakenagĩra rĩrĩa tondũ ona ithuĩ thĩinĩ wa finance bill nĩ twandĩkĩte na tũkaheana mawoni maitũ na tũkoiga ĩgũithio. In fact, nĩ twerĩte nginya MP witũ ndaka kũhũra yes. No rĩu rĩrĩa aya marokire magĩtia kĩhoto gĩa kuga atĩ ĩgũithio, ithuĩ tũrakenaga tondũ marĩ na thayũ na matiahutagia mũno, matiahutagia. Kũragarũrũkire thutha rĩrĩa mĩkorango icio ĩraingĩrĩire ũhoro ũcio ĩranjia kũiya. Ĩyo nĩyo ĩtũmĩte tũgĩe na hathara. No arĩa metagia kĩhoto acio nĩ twamanyitaga mbaru tondũ mũno mũno ona ahũri a biacara nĩ twateithĩkire mũno tondũ ithuĩ tũrĩhaga magoti marĩa maingĩ. Okay, nĩ ngatho mũno chairman nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Ikua wa Mboci mũrĩ na Kate Muthoni, ũcio nĩguo uge wa ahũri a biacara gũkũ gĩcigo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengiũ mũno Moses Ngige nĩ ũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Na mwĩroreri, no tũgũthiĩ na mbere kũrora mĩena ĩngĩ ũrĩa maũndũ mahuana, no tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena ũyũ ũngĩ wa studio nĩ ngĩrĩ na mũgeni, nĩ ndĩ na wakiri kana mũmemba kanjũ ya LSK, na nĩyo wakiri Stephen Mbugua. Nĩ akinyĩtie gũkũ tondũ kanjũ yao ya LSK nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩrutanĩria na njĩra nene harĩ kũruta andũ arĩa makoretwo makĩnyitwo na gũtwarwo ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi. Na kũringana na riboti yakorirwo ĩkĩrekererio nĩ commission ya kũhũranĩra ihoto cia o mũndũ, nĩ atĩ andũ 671 nĩo makorirwo magĩikio ngono na gũtwarwo ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi manyitwo marĩ mĩrũrũngano ĩno mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, kũrĩa aingĩ ao nĩ arĩa marũrũnganaga mĩrũrũngano ya thayũ. Na koguo wakiri, no ũkorwo ũgĩtũcorera mbica ũrĩa mĩhango ya kũruta andũ aya kana kũmateithĩrĩria nĩguo makorwo makĩrekererio ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na njĩra ĩhuana atĩa? Thengiũ mũno, nĩ pole nĩ gũkinya mathaa mathiangĩte. Rĩa mbere mbere nĩ nyambe ngeithie mwĩroreri harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri, na aikari a gwitũ mũtũ-inĩ Ndagurĩti. Ingiuga atĩ kuma kĩama kĩa mawakiri thĩinĩ wa Kenya kĩratũmire tuoe itemi rĩrĩ rĩa kũihũrĩrĩria space ĩno ya kũ push for the rule of law, tondũ twanondicire Kenya nĩ tũkoretwo na kamũtugo gatarĩ kega karĩa mũndũ ararũrũngana na njĩra ya thayũ, arenda gwĩka kũhingia kũbuatĩrĩra kĩhoto gĩake kĩrĩa gĩ gatiba-inĩ, and then wakora mũthigari nake aka assume ndarĩ na rules cia gũtũma akorwo akĩ respect watho ũrĩa wĩho thĩinĩ wa gatiba, kana akaigua ta igũrũ wa watho. Na nĩ twerutĩire na njĩra ya tũhũ, tugaga kĩwatho tũmĩtaga pro bono, ũtarĩ na marĩhi, na tũgateithĩrĩria gũthiĩ maborithi-inĩ mau, mostly ka Mũkũnji, Central Police, Kilimani na Capitol Hill. Icio nĩcio borithi iria cikoretwo na andũ aingĩ mũno, na ingĩ rĩu outside Nairobi, okorwo nĩ Mombatha, Eldoret, Naikuru na matũra marĩa mangĩ tũkoretwo tũkĩ-receive ũhoro ũcio. Na ingĩkwĩra atĩ na njuge na kĩeha kĩingĩ mũno, nĩ tuonete andũ makĩhinyĩrĩrio ihoto ciao cia kĩmũndũ, cia ũmũndũ, na andũ makahũrwo mũno, hinya ũtagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩrwo ũkahũthĩrwo he ciana iria cirakorwo cikĩ protest. Ngiuga ciana ti kũmanyihia, nĩ kuga nĩ mĩyuthi ta ithuĩ arĩa makoretwo makĩ protest, na tondũ ithuĩ othe nĩ tũĩ kĩrĩa gĩatũma protest, koguo nĩ Koome, Japhet Koome, na tũkarigwo nĩkĩ ataraheana statement kuma rĩrĩa ũhoro wanjirie, ndiũĩ nĩkĩ ataragia na nĩkĩ atarauga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũkarigwo nĩkĩ kĩratũma aheane rũtha thigari cihũthĩre bunjo na mbara na mĩcinga kũratha arũrũngani arĩa marahũthĩra njĩra ya gĩthayũ, tondũ ona maũndũ maya makwĩrwo nĩ kũraiywo indo na nĩ kũreka atĩ marokire juzi juzi, na nĩ tũkĩte kũrealize ona nĩ wanasiasa maramarĩha o acio me thirikari-inĩ moke mavuruge, tondũ arũrũngani a ũhoro wa finance bill marũrũngani tũkoretwo makĩrũrũngana na njĩra ya thayũ. Kĩrĩa wona makuĩte no maĩ, bendera na ngacibũ na thimũ nĩgetha makĩalati arĩa angĩ kũrĩa marĩ ũrĩa mararũrũngana. Koguo ithuĩ ta kĩama kĩa mawakiri twaugire na tũkĩhĩta atĩ nĩ responsibility itũ, o ta ũrĩa arĩa marĩ mbere itũ mĩaka ĩyo ya gabere, hĩndĩ ĩrĩa tuonaga andũ ta Paul Mwite matongoria kĩama kĩa mawakiri ya James Orengo mokire mbere ya merutĩire makĩrutĩra mwĩrĩ na thakame gũteithĩrĩria Akenya arĩa marũrũnganaga hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ũhinyĩrĩrio wa gatiba. Na ithuĩ tũkiuga twĩrutĩre tũteithĩrĩrie Akenya arĩa mararũrũngana nĩ ũndũ wa finance bill na thũgũrĩ wa maica kwambatĩra, tukauga atĩ nĩ kĩhoto mũndũ kũrũrũngana na njĩra ya thayũ, na mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyitwo kana akĩhũrwo kana makĩhũthĩra indo icio makoretwo makĩhũthĩra. Na nĩtũronire igoti Malindi rĩraheanire judgment kwĩra thigari matigwo kũhũthĩra water cannons kana kũhũthĩra rubber bullets kana kũhũthĩra mbara kwĩ mũrũrũngani wa thayũ. Na tũrĩ o hau, no ũtũthathaũre na njĩra nguhĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo nĩ abitha a borithi rĩrĩa marathiĩ kũnyita mũndũ? Tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ magĩteta mũno atĩ nĩ maranyitwo mĩgwate nĩ abitha a borithi na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na njĩra ĩtararũmĩrĩra watho, na makĩria kuona atĩ abitha aya amwe maroka na ngari itandĩkithĩtio, kana ona nguo iria mehumbĩte nĩ nguo ũtangĩmenya kana nĩ mũborithi kana nĩ raia ũyũ ũngĩ. Koguo nĩ mũtaratara ũrĩkũ a borithi a Kenya magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũnyita mũndũ, na wanyitwo nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩagĩrĩirwo kuoywo mbere ya ũkinyĩtie igoti-inĩ? Ngĩanjia na ihinda, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ at the earliest time possible. Ndũgaikario makĩria ma mathaa 24. No akorirwo mathaa mau megũkorwo 24 hours ikorwo cigĩthira kwĩ mũthenya ũngĩ wĩ holiday kana wĩ weekend. No angĩkorwo nĩ mũthenya wa wĩra, wagũkorwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ immediately, the following day kana within 24 hours. Secondly, mũthigari ũka gũkũnyita no akorwo no mũhaka akorwo na njĩra cia kũ-identify, tondũ onawe ũkĩnyitwo, whether nĩ ũhĩtĩtie kana ndũhĩtĩtie, ena responsibility ya gũkwĩra we no etagwo atĩa na nĩkĩ kĩratũma akũnyite na aragũtwara kũ, na akũririkanie wĩna haki yaku ya either kwaria kana gũkira na kana gwĩta mwakiri kana gwĩta mũndũ wa bamĩrĩ yanyu ĩkorwo akĩmenya kũrĩa wagĩthiĩ. Na kĩrĩa ũcio nĩ mawatho maheanĩtwo thĩinĩ wa gatiba. Article 49 nĩ ĩtĩkĩrĩtie, nĩ ĩheanĩte haki cia mũndũ ũrĩa ũranyitwo. Rĩu rĩrĩa wona mũndũ, toguo tuonire Alfred Keter, weekend ĩrathirire, ũraimĩrĩrwo nĩ ngari ya andũ anana, ngari inyanya citarĩ na number plate cia thirikari, na andũ na mĩcinga meyohete mask, onawe mwenyewe ũtangĩkĩmenya kana nĩ thigari ciragwetha, ũngĩgĩciria nĩ mĩkora na gacagaca-inĩ kau, ũmenye noho mĩkora ĩngĩũka ĩkũnyitĩre, tondũ angĩkorwo nĩ marona thigari cira operate gĩthemba gĩkĩ, nĩho maingagĩrĩra makanjia gwĩka ũguo. Andũ aya ciana anake aya makoretwo makĩnyitwo across for the last wiki icio igĩrĩ, ũraigua mũndũ anyitwo nĩ andũ ona mataramenyekana nĩ a, ndũramenyeka nĩ kwathire, ndanabukwo borithi. Ĩyo mĩtugo twamĩonaga hĩndĩ ya Nyayo, na mĩtugo ĩyo no mũhaka tũregane nayo, tondũ nĩ twahĩtũkirie gatiba. Na hwaĩ ndĩraririkanire ndĩreira, by the way, andũ aya, ũngĩririkana andũ arĩa mapeganire na gatiba 2010 nĩo me thirikari-inĩ, so probably nĩkĩo gĩtatũma matiratea gatiba, makariganĩrwo nĩkĩo gĩatũma twage kuona watho kana gatiba. No mamenye atĩ whether nĩ wasupportire gatiba ĩyo kana nĩ wamĩopposire 2010, watho ugĩte no mũhaka mũndũ ũrĩa ũranyitwo aheo ihoto ciake. Okorwo aramũtwara borithi ya Kamũkũnji, eke amenyithie wakiri wake kana ahũrĩre mũndũ wa family. Thaa ici hena kana karethwo na family yao yatinda ĩgĩtũhũrĩra thimũ nginya rũcinĩ ũmũthĩ. Mwanake ũcio anyenyeirwo Jamia Mosque, nginya ũmũthĩ ũyũ ndaramenyeka kũrĩa athire. Mathiĩte Kamũkũnji, magathiĩ Central, magathiĩ Capitol Hill. Thaa ici nĩguo ndamenya ta thiĩ mũkĩrore kana industrial area ĩ, kamũira tuoete ikinya rĩngĩ, tondũ rĩu ũcio nĩ ta mũndũ ũranjia gwĩka missing, na nĩ andũ aingĩ mũno na aciari aingĩ mũno makoretwo makĩriboti andũ ao nĩ morĩte, nĩ manyitwo na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ thigari nĩ ciunĩte watho. Na tũmaririkanie, thirikari ĩrĩaga ciana ciayo. Thaa ici nĩ acio marengerwo, memerwo mengere, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwe ũgakorwo ũkĩeng'erio na ndũkamenyekana kũrĩa ũthiĩte. Na njũrie, tondũ ndĩraigua atongoria aingĩ a thirikari ta CS Aden Duale agĩtetera akiuga ta mũndũ ta Ketel nĩ akoretwo agĩcamunwo hau gabere maita ta matano matandatũ no ndekinyirie. Wakinya hau, thirikari nĩ ĩkoragwo na hinya ũcio wa kũgĩra mũndũ gũkuoya? Ndiũĩ kana nĩ mamũcamonete, tondũ na ndirenda gũthiĩ into the details of the matter. No niĩ tondũ ndarĩ ho mũthenya ũrĩa anyitirwo, ndatwathire Kamũkũnji hamwe na mũnene witũ wa kĩama kĩa mawakiri, Madam Faith Odhiambo. Hau nĩho tuonire makĩmwandĩkĩra summon ya kũmwĩra aroke mũthenya ũyũ ũngĩ borithi. Tukimoria mwaregete gwĩka ũũ before nĩkĩ? Mumwandĩkĩre, mumũtũmĩre na namba yake ya thimũ mwĩnayo, no mũhaka mũgĩre mũndũ na njĩra ĩyo. Anake acio othe makoretwo makĩnyitwo, mwaregaga kũmeta nĩkĩ na matingĩkĩũra? No kũmwĩra nĩ ũrendekana ũke wandĩke statement kana hena kaũndũ tũragũbuatĩrĩra, ndũngĩnyumĩrĩra tu ũnjoe ũguo. Rĩu angĩkorwo nĩ mamwĩtĩte na mena ũira nĩ mamwĩtĩte, no wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia marĩkũ maya manene mũno agĩkĩte? Tukiuge nĩ mamwĩtĩte, marĩa mawarantire mamũnyite rũcinĩ akiuma kanitha, mamuoe gĩthemba kĩu mbere ya ciana icio ciothe na andũ arĩa maimaga kanitha, nginya ciana cia kanitha, mamũnyite na mũcoke mũtware borithi DCI headquarters, mamũthamie na njĩra ya ngungo nginya Kamũkũnji, then by hwaĩ-inĩ thaa 11 mamũrekererie. Ndona na rĩu tũkĩmũrĩka, tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ũhoro ũyũ wa thutha wa mĩrũrũngano, we tondũ nĩndĩrona onawe wĩ mũndũ mwĩthĩ, no uge rũciũ rwa bũrũri rũronekana ta rũgũcenjia ũrĩa andũ marathura atongoria ao, tondũ kaingĩ nĩ tuonaga andũ magĩthurana kũringana na ndũrĩrĩ ĩrĩa mũndũ aumĩte, kana nĩkĩ ũyũ arahe, kana ũyũ aratũreheire mũtu. Nĩ ũrona ta rũciũ rwa bũrũri kumana na mũrũrũngano ĩno kana mĩrũrũngano ĩno ya mbeũ njĩthĩ na gũka hamwe, ta gũkorwo na ũgarũrũku hau kabere atongoria arĩa andũ marethurĩra? Ndĩna kĩoneki nĩ gũkũgarũrũka, na gĩtũmi nĩkĩ tũmenyerete mĩrũrũngano ĩrĩa ithuĩ tũkoretwo tũkĩona kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ya andũ marĩhwo marutwo itha Mathare kana magĩrwo Gĩbĩra, marĩhwo nĩ mwanasiasa, mekĩrwo rori-inĩ moke mavuruge Nairobi, and then kana mathiĩ itũra rĩngĩ mavuruge ũhoro ũcio, mathũkangie indo cia andũ. For the first time after mĩaka mĩingĩ mũno, nĩguo tũronire mbeũ njĩthĩ ĩkĩrũrũngana ĩtarĩhĩtwo nĩ mũndũ, ĩyo ĩkeyorganize, na nĩkĩo ona nginya thirikari ĩtirakĩũria nũ mũtongoria wanyu, nũ ũramũrĩha, nũ ũramwĩtĩra kĩna, mawakiri nĩ mararĩhwo mamũteithie, mandagĩtarĩ nĩ mararĩhwo mamũteithie. Ũkamera ti kũrĩhwo mararĩhwo, nĩ mawakiri. Mbeũ njĩthĩ ĩkona mbeũ njĩthĩ wenzao me street-inĩ marabatara ũteithio wa kĩwatho, nĩ mandagĩtarĩ. Mbeũ njĩthĩ ĩkona mbeũ njĩthĩ wenzao nĩ marahinyĩrĩrĩka magĩtĩtĩkĩra bũrũri, makaimĩra. Koguo ona ndĩrona nginya thigari angĩ anini ao magĩnyita placards, makaririkania akenya, makamera nĩtũramenya mũtingĩaria no nĩ tũkũmwarĩrĩria. Koguo nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa mbeũ njĩthĩ, o ta ũrĩa mĩaka 30 na kĩndũ mĩthiru, that is the early 90s, o mbeũ njĩthĩ yaimĩrire ĩgĩtindĩka reforms cia gatiba nĩgetha President Moi eherie section 2A. Noguo mbeũ njĩthĩ yumĩrĩte rĩngĩ kũririkania President Ruto atĩ gatiba no mũhaka ĩtĩo. Andũ aya a siasa marahũthĩra mbia cia property, indo cia public ũru, manyitwo kana maingatwo, marutwo position icio menacio, tondũ hatirĩ hĩndĩ ũgũkorwo ũcagũrĩtwo, mũcara waku nĩ tũĩ nĩ wa mbia cigana, no maica marĩa ũraikara, ona twarora, ona ũngĩkorwo ndũrahũthĩra ciringi ona ĩmwe kuma rĩrĩa waheirwo wĩra ũcio, mĩaka ĩyo 3 kana 4 ũrutĩte wĩra, ndũngĩigania gũkorwo ũgĩka ũguo. Na Senate ndĩronire ira makĩaria mũno, no korwo maragĩũkire kwaria bit later, na magĩkoretwo hau thirikari-inĩ, no nĩ mararagia, ũkathikĩrĩria ũkaigua, ndĩraigua minority whip, ũyũ senator wa Nairobi akĩaria na akauga atĩ mbeca iria ekĩrĩirwo cia kũrĩhĩra gũthiĩ na expressway nĩ ciringi ngiri magana matatũ ma 377,000, ona angĩkorwo kuma haha Westlands gũthiĩ nginya JKIA nĩ ciringi 300 anga ma 80, ũngĩkĩrĩha ũngĩtara gũthiĩ na gũcoka akĩrĩ 700, ndũtare kuma Januari nginya Dithemba, ona no igĩkinye 300,000. So gũkoretwo na ũhũthĩri wa mbeca mũru mũno, na twĩna kĩoneki atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yũkĩrĩte na nĩ ĩgatuĩka very serious na proactive maũndũ ma ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na tũgakena atĩ nĩ tũririkanĩte aciari aitũ arĩa me thirikari-inĩ, nĩ ihinda mamenye atĩ nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩyo ndonire deputy president akiuga atĩ ciana nĩ twamũthikĩrĩria, mbeũ njĩthĩ mwĩ ciana citũ ta aciari nĩ twamũ request mũikare mũciĩ. Ũkeyũria kahabit gaka ga kuona tarĩ ciana irathiĩ kũrũrũngana kagĩrĩirwo kehere, mamenye aya nĩ andũ agima marorete, makarealize nĩ mathomire, mena certificates, nĩ mawĩra maraga, nĩ marona ũhũthĩri wa mbeca ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Rĩu ũkĩmwĩra atĩ wenda kuona vaccine athiĩ thibitarĩ ya public, no ũkamwĩra atĩ mwanasiasa ũcio no angĩtwo kanitha harambee nĩ egũka na mirioni 20, kana mirioni cigana ũna arute ũmũthĩ na akaruta next week na wiki ĩyo ĩngĩ. Hau nĩho andũ maroria kĩũria, makoria handũ haha harathiĩ atĩa, na ndagĩtarĩ akwĩra nĩarenda mũcara, ũkamwĩra ndũrĩ naguo na thomete nĩ graduate, aingĩra ndege athiĩ Europe kana Australia gũthoma, kũrutĩra wĩra kũu. Ningĩ tũkauga andũ aitũ nĩ marora. Mũnene wa bũrũri aria mawĩra marĩa athondekeire youth, akauga nĩ njethete contract ngana country ĩrĩkũ Asia, Na o rĩu kũrĩa rĩ, ciana citũ cirakuĩra tondũ gũkũ Saudi. President nĩ arakiugire we nĩ eharĩrĩirie kwaranĩria nao ĩ, we nĩ eharĩrĩirie kũmathikĩrĩria, gũgũthiĩ atĩa rĩu kumana tondũ andũ aya ethĩ makoretwo makiuga matirĩ na mũtongoria na ti andũ mena gabira ĩmwe? Rĩu tondũ nĩ gũkinyĩte handũ nĩ gũkoretwo na wanangi mũingĩ mũno wa andũ, kũrĩa tũronire ta onjoria kũrĩa Nairobi makiuga amwe ao mathiĩte nginya hathara ya mamirioni ma mbeca, kũrĩa kwaiyirwo thimũ, gũkĩiywo ma laptop. Nĩ gũkinyĩte handũ bũrũri rĩu ũgakorwo kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ kĩa andũ ethĩ nĩ kĩingĩrĩirwo nĩ andũ angĩ. Rĩu gũthiĩ na mbere, andũ aya, president angĩenda kũnina thĩna ũyũ, angĩenda kwaranĩria na kũhingia mateta ma andũ aya, akwaranĩria nao kũ? Ndamia andũ mamenyerete think thĩna amwe mũndũ angĩona ũgĩkorwo arũa na thamaki, ũngĩmĩhota waingĩra maĩ, ĩngĩkũhota waingĩra maĩ-inĩ na ĩkwenda ũingĩre maĩ-inĩ, kana ona nguo ĩkwenda ũingĩre maĩ-inĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ũreng'erera wĩ nja, ũkĩeng'era wĩ nja tĩri-inĩ nayo wĩ maĩ-inĩ, ndĩkũhotana nawe. Na nĩkĩo hau nĩho thĩna mamenyerete kwaria, tũcemanie, twarie, tũbangane, nengerai mũtongoria tũmũnengere. Nĩkĩo rita rĩrĩ mayo tũrenda kwaria, tũrenda ũhingie wendo wa Kenyans, tũrenda ũhingie maũndũ marĩa watwĩrĩire, tũrenda wanjie gũtuonia mĩtaratara ĩrĩa wĩnayo. Hĩndĩ ĩrĩa aheanaga statement ya mbere after mĩrũrũngano ĩno ĩthiĩte na mbere, tũ expectaga mũnene wa bũrũri ekwaria maũndũ ma kuonania immediate actions iria ekuoya thaa ici, short term actions iria cikuoywo na mĩtaratara ĩrĩa ĩkuoywo, na long term, tondũ hena maũndũ hatirĩ mũndũ ũtaramenya, hena maũndũ megũtake ihinda, no hena maũndũ marabatara immediate action. Hĩndĩ ĩrĩa ũranjĩra atĩ hena mũndũ wa thirikari ũraheo mirioni 43 gwĩkĩra ngari maguta gũthiĩ Kericho ĩ, mwaka ũmwe, ũkarigwo Kericho na ndege ĩngĩtua ũgĩkiuga nĩ kũmbũkaga o mũthenya, ũkoya Harrison ũgathiĩ harĩa, no ũkĩhũthĩre mirioni 43 gũkĩũmbũkaga o mũthenya, no hena mũndũ ngari yake ĩmwe ĩrekĩrwo maguta ta rĩu ũcio wanangi. Nĩguo andũ matarenda gũtinda makĩ-engage, tondũ tũmenyerete andũ gwĩtwo harĩa thingira-inĩ, mũkaranĩria, ũkaneo kabagi, tuonaga makiuma na tũ brown envelope na ahunjia angĩ, na nĩ sorry mũno kuona makiuma na tũbahasha magĩthiaga, no hĩndĩ andũ marahinyĩrĩrio, ihoto ciao cia ũmũndũ irahinyĩrĩrio, hatirĩ mũndũ ararũgama kwaria. Andũ no kũringĩrĩria tũikare metha-inĩ twarie. Andũ marauga nĩ tũnogete kwaria, twenda kuona ciĩko. Na I think ĩyo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩramakia andũ aingĩ mũno na anasiasa aingĩ mũno, tondũ ona mangĩririkana o enyewe hĩndĩ ĩrĩa mahũranaga na wa ũhũthĩri mũru wa watho mĩeke ĩyo ya gabere, ti kwaria kwaragio, nĩ gweterera ciĩko. Mũnene wa bũrũri agĩrĩirwo kũrũgama akauga nĩ ndathikĩrĩria, tondũ mũthenya ndarĩ na cabinet, mũcemanio na cabinet, agĩrĩirwo akiuma atwĩre ĩno nĩyo mĩtaratara ĩrĩa twaiga, ĩno nĩ gwĩkwo ũũ, aya mareka ũũ, gũgũthiĩ ũũ, mĩaka after mĩeri 6 gũgũthiĩ ũũ. Ona ũikarĩte nyũmba nĩ ũramenya, nĩ ũrĩmenyaga mũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana nĩ mwanjia gũ divert gũcoka harĩa mwarĩ. Aya. Thank you mũno. Ũcio nĩ wakiri Stephen Mbogua. Na mwĩroreri, nĩ tũkwamba gũthiĩ kũhũmũka o hanini, no tũgĩcokereria nĩ tũkũrora mwena ũrĩa ũngĩ wa igua nĩguo nake ageni ake. Nĩ tũrĩ na MCA wa kũrĩa Naivasha East. Nĩ ndaigua aha wakiri akiuga atongoria nĩ makoretwo makĩoga gabaca nĩguo gũthiĩ na mwena wa thirikari handũ ha mwena wa mũingĩ. Oho nĩ tũrĩ na mũhunjia, onake nĩ agũtwĩra ĩ hihi we nĩ aranyita mbaru itemi rĩa kuga harambĩ ikorwo ikĩninwo makanitha-inĩ, na makĩria harambĩ iria ciĩtaga atongoria, tondũ harambĩ icio nĩcio ironekana ta iratũma ahunjia matige gũtetera mũingĩ kana gũthiĩ kwĩra president kana thirikari ũrĩa maũndũ mahuana kũrĩa ground. No ihinda rĩrĩ tambe tũhũmũke hanini, tũracokereria. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024, live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Motu ajae maxi nedatekera ena iriare ikema nedatekera Namwĩrire mũgũre irio cia Joy Max mũkĩmona nĩ cothi. Gĩatumia rĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters wahũrithania ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54 ndungata ya Ngai nyongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Itiwe woigire ndũkandiga ndũgĩcoka ũkiuga ndũkandirika ona andũ othe mangĩtuĩkania maheni we ndũhana mũndũ. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwa ndũkareke njeterere mũno rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku nĩ ũhũthũ. Ũkũhihinya star 860 star 280 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ngatho cia mwanya mwĩroreri no tũthiĩte na mbere wega nĩ twagĩkorwo tũkiuma mwena ũrĩa wa studio mwena wa Kate na nĩ twakĩigua nake wakiri nĩ agĩũka nake na nĩ agĩũka atemania akiuga ona kanitha bado no marorotwo na hihi arĩa maragĩtwara indo ici kanitha nĩ a ithe to aya atongoria tũkĩrĩ nao. Ningĩ hakinyire ha tondũ nĩ twakoragwo na opposition ĩrĩa yatongoragia rĩrĩa gwatuĩka maũndũ nĩ marema nĩ kũremwo ĩremetwo kana nĩma nĩ kũgũrwo ĩgũrĩtwo ũguo wakiri akorwo agĩtwĩra. Mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Gacingiri aratwĩre kũrĩa nĩ aratwĩrorera Njoro na akiuga nĩma mabuku mau nĩ maratũteithia no nĩ maratũma mbeũ njĩthĩ makorwo makĩrũmĩrĩra maũndũ mau. Hena mbeũ njĩthĩ ũrauga etagwo Suzy wa Rũthĩgĩtĩ arauga e Kiambu akauga nĩma gĩthomo nĩ kĩthakĩte handũ hamwe hanene mũno. Njoroge wa Trocadero Karanja Mũniũ e kũrĩa Ngong'u othe nĩ maranyita ndereti ĩno mbaru. Gwathire atĩa gũgĩtuĩka nĩ twatigĩra rĩu kanitha kanitha nayo rĩu nĩ ĩragũthwo nĩ kũrega kanitha ĩrarega kĩndũ kana nĩ tondũ nĩ ĩronire mbeũ njĩthĩ nao nĩ maingĩra makanitha-inĩ kuga ateti matiriũkaga kanitha. Nĩ tũronire nginya ateti makiuga mũthenya wa ira matikwenda kuongererwo mũcara tarĩ rĩngĩ. Nĩ mwaki reke ngwĩre ndakwĩra rĩu andũ rĩ ti arĩa tene na wakiri nĩ eka wega mũno nĩ gũka andũ rĩu ti arĩa tene ndakwĩra kuma rĩu tũtieka ibuku rĩrĩ na wona maũndũ mau amũtungatĩria ũrona akĩrehe mwaki weka rĩrĩ tumbũri cirocimba ĩno tumbũri cirocimba ĩronania ũrĩa atongoria aya makoretwo magoka makaiya mĩgũnda mageka atĩa makarĩa tumbo yao haijai mũndũ ũyũ no ũraiya mũgũnda mũndũ ũyũ no ufisadi ũyũ nĩ mũmbunge no wĩna CDF no ũrehete nda andũ ao nepotism maũndũ mau tumbo licirocimba nĩwona rĩu rĩ ona waigua atĩ nĩ mararegire kĩrĩa atĩ kĩrĩa nĩ mwaki nĩ tumbo yao haicimbi ĩno ibuku rĩkaiga ũguo na nĩ ũkuona hau rĩu nĩ ngũkũrora rĩu ũgacoka ũgoka rĩrĩ mapambazuko ya macho na hadithi zingine ĩno ena mwimba wa kujidunga. Kenyans matithuraga mũndũ tondũ ena ideology magũthuraga tondũ wĩ mũici ũngĩkũtha nĩ waire ayo anene anene ukorwo atĩ we wĩ mũndũ ũguo atĩ ndũkũrorwo policy ũkwamba kũrorwo waruta kĩ rĩu rĩ ũngĩrora na tarĩu tarĩrĩ ũrore page ĩno rĩ ĩno rĩ ya ĩno rĩ mũndũ haha hena character ĩtagwo Zuhura araiga atĩrĩrĩ na nĩngũgũthomera nĩgetha ũnyite akirini fikira chungu nzima zinampa tulikosea kwa kuchagua kiongozi tulimchagua bora kiongozi kwa kuwa ni wa kabila letu. Tulimchagua kiongozi kwa sababu msimu huo alitununulia kaga, sukari, unga wa msimu, mafuta na kadhalika. Tulimpigia kura kwa kuwa alitushawishi na visenti vya kununua tebo. Na ngai ndakiandika hau. Riu ugakora atiriri, mabuku maya no momeku na character cigathii ikurite. Warora kigogo na weno. Na werario uhoro ucio mundu agoka agathurwo ni andu arikia wetagwo majoka majoka nake arikia guthurwo ni andu akamahinyiriria agacoka akamenya akahuthira religion as a pacifier. Agacoka arĩkia kũhũthĩra religion akanyita maũndũ mau mangĩ. Rĩu kĩrĩa tũke kĩũria gĩaku nĩ ndatigana na ũhoro wa mabuku. Mabuku nĩ maingĩ, kwĩ mabuku maingĩ mũno tũngĩrora, na andũ nĩ kwenda mathiĩ marore Gambara Nyoka, Dunia Uwanja wa Fujo, marore Mzingire, mabuku mau mothe meku na makoretwo magĩka kuma hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Koguo generation ĩrĩa ũraria nayo nĩ mũndũ ũramenya atĩ thĩna nĩ ũyũ na solution nĩ ĩrĩkũ, nĩ ĩno. Ndũroka kũmwĩra atĩ this is the road map, nĩ aramenya. Rĩu tũke the problem ĩrĩa twĩnayo Kenya mbere-inĩ, rĩrĩa Raila arĩ Raila, tiga rĩu ekĩrĩirwo karati harĩa, arona karati yandĩkĩtwo AU akamaka akaiga rĩu ndingĩaria tondũ AU nĩ eka atĩa, nĩ ora. Rĩu ũgakora atĩ maũndũ mau rĩ, rĩrĩa ekaga atĩrĩ, nĩ mahotaga kwĩra thirikari atĩrĩ something is going wrong, ũkahota kũrekebisha tondũ ũkwenda gũbĩcwo nĩ maandamano. Then wacoka woka warora hĩndĩ ĩrĩa trade union ciarĩ trade union, rĩu ũngĩrora mũndũ wĩtagwo Atwoli Uganda, mũndũ ũyũ aratetera aruti a wĩra ĩ kana aratetera nda yake, tumbo lisilo shiba, aratetera nda yake. Ũgakorwo rĩu kwĩna thĩna, rĩu nĩ irima. Rĩu ĩyo ĩngĩ nĩ ũguo waigua wakiri aiga, na rĩu rĩ ona kĩama kĩa wakiri, tondũ rĩu we haha rĩ nĩ hĩndĩ kĩranjirie kwagĩra, no okorwo kwĩ mĩkora mĩingĩ nayo yatũrĩte ĩkĩ ĩmawakiri. Ona ibuku rĩu no ngũkuonia atĩ kuona kĩhoto Kenya ĩno ũgerete kwĩ wakiri nĩ ũndũ mũritũ mũno. Na rĩu rĩ, rĩu kwĩ ciana rĩ onao no marĩrio nĩ Gen Z na kĩũngai kuma mathurana. Rĩu nĩ ũranjia kuona atĩrĩrĩ, ta harĩ na ũngĩririkana hĩndĩ ya Law Society of Kenya, hĩndĩ ya Moi rĩrĩa tũhinyagire, Law Society of Kenya yaria, Bishop wa Catholic macoke marie, gũcoke kwaria Pentecost, ũkona bũrũri nĩ wanjia gwĩka atĩa, gũcenjia. Rĩu andũ acio othe rĩ mambire magĩtwĩra okorwo nĩ LSK ĩkiuga atĩrĩ, reke nĩ twĩkĩre andũ aitũ mbunge. Andũ arĩa mekĩrĩirwo mbunge, ũngĩarorire nginya mbunge, ambunge arĩa marĩ lawyers marĩ aingĩ, but also them na nĩ mawakiri, they were unable to interpret simple constitutional matters, tondũ rĩu hakiri ciake rĩ itirona watho, irona mbia. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nake nĩ ekĩra zuria la pesa, ũgakorwo nĩ atungatĩri na ndaiga wega Reke mũno nyambe ngũnyita nĩgetha hau ngũrie atĩrĩrĩ. Wakiri mena thĩna, ahunjia mena thĩna, MP mena thĩna, MCA mena thĩna. MCA na thĩna wa mbia. Oh, no waigua rĩu. Rĩu reke nguonie, reke nguonie, ndĩrenda gũkuonia. Reke tũmũhe kanya. Wewe ndũnamenya nĩ mbia irĩkũ. Reke ngũcokerie, reke Mũtungatĩri ngũcokerie. amba ũthikĩrĩrie. Ndakwĩra MCA na thĩna wa kĩ? Wa mbia. Wa mbia. Warũga. Ndũramenya nĩ mbia irĩkũ. Na tondũ wakirie harĩa twaigire atĩrĩrĩ, hĩndĩ na twekĩrire constitution 2010, tũkiuga keki ya bũrũri ĩgayanwo equally nĩgetha ĩkinye macinani. Mũmbunge agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena roles ithatũ ta MCA, akorwo nĩ ara represent andũ ake, akorwo nĩ aratunga watho including the budget appropriation, nona na akorwo nĩ ara make representation. Rĩu kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ atĩrĩrĩ, na oversight, arore oversight nĩ kũrora, tondũ mũndũ rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora nĩ mũmbunge akĩruta wĩra wake wa kĩ, wa oversight. Rĩu mũmbunge akua wĩra wa oversight rĩ, tũkagĩa na thĩna. Then makĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo CDF nigetha mahote gukinyira raia. Ugakorwo ni mareka MCA na nitugeretie kwira na makiri haha, tukiuga mbia ya bururi yarehwo itige gutwarwo kwi governor, ati MCA no nginya aturie maru matangĩconoka, ndangĩonaga barabara karĩa Reke njuke ũguo hau, ugaga. reke rĩu Rĩu njuke reke hau. ndĩkie Amba nĩgetha tige, amba ũingĩre. tige, amba tige kũrĩkia. Reke tũmũhe ndagĩka ĩmwe tu arĩkie, Arĩkie, second 30. Mũtungatĩri no Arĩkie rĩu nĩgetha njũke harĩ we. arahotana mĩario na akahotana roho. Rĩu ngakorwo niĩ ndĩna thĩna, rĩu ũngitĩre hau. Rĩu rĩ tũgakorwo tũgĩka atĩrĩrĩ, MCA twaigĩte aheo ward development kit, an equivalent ya CDF, nĩgetha gacĩra karĩa gatangĩkinyĩrĩka rĩ, wona ndoka kanitha rĩ, ndaiga mũtungatĩri anjĩre ngari citũ itirakinya rĩ, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Rĩu wĩra wa MCA ũngĩmwĩra aka oversight governor, governor currently ũngĩrarorie kĩu araheo 999,000, MCA araheo 100,000, ũrutĩte indo ciothe 144,000. Reke nyingĩrĩre Warutĩra hau. 36. Reke ngũnyitĩre Ũgakorwo hau. ũkona atĩrĩrĩ, the difference between the haves and the have not, mũkuru ũcio nĩ mũnene mũno. Rĩu pastor rĩ, reke ahoere mũkuru ũcio. Ah, Reverend Mũira ũhoeire rĩ, Hoera mũkuru ndĩrenda ũcio, hoera ũgĩcokia wakiri. Ũgĩcokia kĩũria kĩu gĩaku rĩ, nĩ ndĩrenda ũcokie ũgĩtwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ tũronire ambunge makiuga matikwenda kuongererwo mbeca, Maeni na mao. wakiri akĩaria harĩa nĩ aria ũhoro wa mirioni 20 irarehwo makanitha. Nĩ tũkũhota kũrũgama kuga tũtigũcienda ithuĩ tũrĩ ta atungatĩri? Reke nyambe ngũcokerie na ngwĩre ũũ, wakiri akĩaria harĩa rĩ, ũmenye mbunge ĩyo rĩ, ũngĩtara ũguo ũmwe ũmwe, ambunge nĩ mawakiri nĩ igana, MCA maihũrĩte kũ. Law Society ĩ kũu. Law Society ihũrĩte kũu, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kũu na nĩ wakiri, na nĩkĩo mangĩhota kwa twist. But I want to say this, na ngwĩrire o kĩambĩrĩria, anja itũ nĩ Ngai. Rĩrĩa MC akwaria haha arauga atĩrĩrĩ, MCA na thĩna wa mbeca. Na ithe tugauga auga MCA na thina wa mbeca ri ndagukania kindu kimwe ikua hingo ciothe thina ungikaumirira tutikateng'ere muno gwika atia kuorotana na kiara tondu riria turiorotana na kiara ni turiaga anja hingo ciothe ni tukoragwo na uria turenda kweheria turenda kweheria ng'ania tondu niwe wihitie no tutire na uria turenda gwikira ni gwitua mundu etuaga akiuga ndarenda mbeca hatiri kwaririria arauga uguo tondu ni ona uria gwaikara mbeca na bata nacio ona ni ndina bata na mbeca no nĩ ngiru kũrũmĩrĩra atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro nĩgetha njoe mbeca rĩ ikuereke ngwĩre cioka kanitha nĩ mũragia kũrĩa ciauma abotige cioka kanitha rĩ tũtiũragia kũrĩa ciauma no naguo cigĩũka kanitha rĩ andũ arĩa maroka kanitha nĩ mambĩte makamenya atĩrĩrĩ no ũrarehe rĩu no ũrehe mbeca kanitha njuge ndikuoya ndingiuga ndikuoya koguo nowe ikua rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo we rĩ ũkristiano waku rĩ ndwambĩte ũkaiya we andũ acio me kanitha gwakwa makorotia ici makorotia ici rĩ na number 2 makorwo na you have nothing to hide gũtirĩ na kĩndũ wĩnakĩo gĩa kũhitha nĩkĩ kĩratũma MCA atĩ no ndĩmwĩrire barabara ĩno ti njega we ndarona ti njega onake nĩ arona no ndarĩ na ũhoti nĩ arona agĩte ũhoti nĩkĩ atakĩrĩ mbia ũririkane wĩra ũrĩa twagũthurire wĩra ũrĩa twagũthurire nĩ very well defined mareke ngwĩre nĩwona president angĩruta wĩra ũrĩa twamũthurire mutungatiri arute wira uria aheirwo ni Ngai na githe nie ndutumitwo nguhoere uhonoke wahonoka uikare kuri ngwire maya nimo mathani ma Ngai na kindu kiria ugwika ni ukariha angikorwo ni ugukararia munene waku nawe waikarira giti ni ugakarario ngwire direct that tondu handa itunda riega tondu kari uri wiki handa itunda riega tondu kari uri wiki mwiroreri tukihandaga mheshimiwa mwiroreri tukihandaga itunda riega tondu karia wi wika ni nguhoya rutha kuri anene aitu nigetha tuone kana no tuheo muthenya ungi tutindike tondu kwina maundu tutanahinyia mathaa maitu ni mathira uga tu kiugo giaku kia muico na ndagika imwe nigetha mheshimiwa uga giake na ndagika imwe tuthi kwikite kiugo giakwa kia muico na ndagika imwe ni Reverend George Mugo wa Chege ni giki aja itu andu aitu ethi andu aitu akuru andu a yuthi aja itu yothe ina Ngai na tungiteng'era mwena wa Ngai ndambura no kurigia aja kuri andu marari hau mbere itu marageririe na kurarema kuri andu mararũrũnganire muthenya wa mbere na wa keri muthenya wa kana mirũrũngano ĩyo ĩrathira ĩradai a natural death reke ndimwire aja itu ina Ngai njoke njererie atungatĩri enzangu arĩa tũhunjagia nao ndimere reke ngwĩre mũtungatĩri andu aya tũrahunjĩria thikũ ici ti arĩa twahunjagĩria tene nĩ marakũrora na nĩ maragũthikĩrĩria rĩrĩa ũgũka kũreherwo atĩ kondomu hau mbere andũ nĩ marakũrora ũrĩa ũreka rĩrĩa ũroka kũreherwo mbeca hau na mbahaca rĩrĩa ũrathiĩ kwĩũria ũkauma na kabaca ũikĩtie mũhuko andũ nĩ marakũrora watch out na kiugo gĩkĩ maũndũ ũrĩa wothe ũreka kiugo kĩa Ngai no ũkarĩha koguo nĩ kaba ũngĩtiga ũtige kũtũhũrithia haro ũtige kwĩhũrithia haro na ũtige kũhũrithia kanitha haro. I beg you in the name of Jesus. Thank you mũno mũtungatĩri kiugo kĩmwe tu na ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tuge wa mbere reke njuge president rĩrĩa ona no egwa black check nĩ rĩu atĩ rĩu ndagĩka ĩno no arute wĩra kũringana na ũrĩa mũingĩ ũraiga nona rĩu nĩ ehererio rĩrĩ Jay-Z nĩ rokire ratinia minyororo ĩrĩa ĩrohete rĩngĩ president I am assuming ĩrĩa ĩrohete president atĩ ndũngĩthu no ũthurire no ũthurire rĩu ndagĩka ĩno president ona angĩenda gũka na ũndũ revolutionary ndarĩ mũndũ ũngĩmũria tondũ no ririkane nginya hĩndĩ ya Gĩbakĩ rĩ kwĩ hĩndĩ kwarĩkia gĩthurano andũ manyitaga thigari mĩkora barabara magacinyita ikĩoya kĩrĩa makaĩkaga ĩrĩa ĩtagwo citizen arrest rĩu koguo rĩ president ena kamweke kega mũno ga gũtũhe reforms ciagĩrĩire ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mũndũ atĩ nĩ cabinet secretary mũndũ cognitively ndarĩ kĩndũ nĩ tabula rasa atĩ ũrekĩra mũndũ ũkamwĩkĩra ministry of health ndangĩkwĩra ndawa ĩno ĩkĩaga ona ndoĩ ĩtagwo atĩa ũrekĩra mũndũ haha na ndaramenya ĩkagwo atĩa so tũngĩhota gwĩkĩra competence nĩ twahota gwĩka then tũcoke tũrore gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC ũngĩũria rĩu ndagĩka ĩno mwana waku areka kĩ wa CBC anga grade kĩ ũngiuga areka atĩa gũtirĩ tũrore a system that can be able to compete worldwide nĩgetha niĩ na ũrĩa ũngĩ rĩ tũgĩe na system ĩkũhota gwĩciria na the last thing tũkuga nĩ atĩ budget ĩrĩa ĩrekĩrirwo appropriation tũngĩhota kũrũmĩrĩra maũndũ mau mothe nĩ tũgwĩka atĩ na mbunge nĩ matige kũmũhenia ndona nĩ mwagũra kanarrative umenye mũcara ũyũ ũrongagĩrĩrwo andũ arĩa makoretwo maranamikaga tondũ wa gũtinio mũcara matiarĩ ambunge matiarĩ senators matiarĩ andũ arĩa matinirio maũndũ mothe nginya makĩtuĩka crippled marĩ MCAs na rĩu nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ mũmbunge wa mũrora tiguo atĩ nĩ kĩrĩa nĩ makara marĩa aigĩrĩirwo mũtwe tondũ werĩ arathire tũkĩigua ahĩtũkia kũhĩtũkia tu ona igua ndagĩka ĩno ngĩrwo atĩrĩrĩ uga yes tu Yes ĩgakorwo ĩ mirioni. Tũrĩkĩrie hau, Marĩtwa mheshimiwa. matatũ, YES equals 2 million. We ndũngĩenda. Ah, kiu kiuria nä ngå gå cokeria twauma na hau nja, no niä ndingĩoya. Ah, ũnjĩtĩkĩrie rĩu mwĩroreri, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera, ũnjĩtĩkĩrie tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia tũcemanie na mwandĩki witũ Peter Mwangi, nĩgetha tũkiuma hau tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩkĩte. Thengiũ mũno, Kate Muthoni na Ikua wa Mboci. Ndamwamũkĩra wega kuma mwena ũcio wa studio, na toguo marĩkia gũtarĩria nĩ atĩ ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu, na haha ndũgamĩte nĩ gatagatĩ ga taũni ya Nyahururu, na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Na o toguo ũrarĩkia kuona nĩ atĩ maũndũ gũkũ marathiĩ na mbere o wega. Ahũri a biacara nĩ marokire wĩra o wega. O torĩa nĩ kũratanyĩtwo atĩ kwaya gũkorwo na mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Aramithi, na o toguo ũrarĩkia kuona nĩ atĩ mĩhang'o ya wonjoria andũ no marathiĩ na mbere na shughuli ciao, gũtirĩ na wagagu. Atwarithia nduthi no marakua. Na itegũthiĩ, itanathiĩ mũno, tũnyitanĩre na aikari a taũni ĩno matũtarĩrie hihi nĩ marona kũhana atĩa, na nĩ ũndũ ũrĩkũ mangĩenda, kana nĩ maũndũ marĩkũ, matanya mao nĩ marĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda makorwo makĩarĩrĩrio nĩ thirikari ta rĩu gũtarĩ na mĩrũrũngano. Na President William Ruto nĩ makoretwo makiuha andũ ethĩ mahote kwaranĩria nao nĩgetha mĩrũrũngano ĩno ĩthire na thayũ ũcokerie. Na ngaribishe mwĩroreri wĩ haha wa TV ya Inooro TV. Karibu gũkũ kwa Inooro TV, tabarĩra nĩ ya Uge Waku. Hihi no ũtarĩrie, ũrorete mwena ũrĩa, ũtarĩrie hihi taũni ĩhana atĩa? O njĩtagwo Mwaura Joseph na ndĩ gũkũ Nyahururu, na ithuĩ tũngiuga atĩrĩrĩ, tũngĩenda gũkorwo na thayũ. Ndĩ mũruti wa biacara tondũ ndĩ na nduka, na nĩ haha nĩho hakoragwo battle zone, na nĩ tũkoragwo tũkĩgĩa na maũndũ maingĩ mũno na mathĩna maingĩ mũno rĩrĩa thigari na mbeũ njĩthĩ maracocana. Ithuĩ tũkuga atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩa na ũndũ ũngĩtũma andũ maranĩrie, maiguithanie, nĩgetha tũkorwo na thayũ na tũkorwo na tũkĩthiĩ na mbere na wĩra witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a biacara. Kĩndũ gĩa kerĩ, mbeũ njĩthĩ ĩno itũ, tondũ nĩ ciana citũ, nĩ brother citũ, nĩ tũramoria maũndũ marĩa mareka mathi kahora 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 makĩaranagĩria. Thengiũ mũno, Mwangi. Na hihi ta rĩu ũngĩheo kamweke warĩrie president, kana warie na thirikari, kana warĩrie President William Ruto, nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩmwĩra? Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhũra gĩthũri, ti ihinda rĩa kũrũgama na mũrũgamo wake we mwenyewe. Nĩ aranĩrie na andũ, aigue mathĩna marĩa twĩ namo gũkũ ground, tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Twĩna andũ a nduthi, twĩna andũ a taxi, twĩna andũ a marutaga biacara iria nini, na atwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wa hasũra hasũra nation, na hasũra nation ĩno rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ amuoe igũrũ. No rĩu hau rĩ, nĩ kũhũrwo tũrahũrwo, mũndũ ũrĩa wĩ thĩ nĩ ithuĩ tũrahũrwo, tondũ twahinga biacara yakwa niĩ ndinona kĩndũ, na ndĩna mwana. Nĩ twacokagia ciana cukuru, ona thaa ici nĩ ũramenya, Mwangi, nĩ twacokia ciana cukuru, na ciana ici ciracoka na mbeca na tũtirĩ nacio. Thengiũ mũno, ũcio nĩguo uge wake. Na haha ndũgamĩte kaingĩ nĩ andũ Thengio mũno, Peter Mwangi, nĩ gũtũrehera uge wa ikaria mwena ũcio wa Laikipia. Twaũcokeria ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrora ceceni Inooro TV, na tũrakinya gaturumo kana nĩ tũrakinya kũrĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya Uge Waku mũthenya wa ũmũthĩ. No tondũ mwena ũyũ nĩ ngiuma na wakiri na ĩgũkorwo agĩtũhe uge wake wa mũico wĩgiĩ marĩa arakĩona kana bũrũri ũrorete ha tũgĩthiĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Thengiũ mũno, Kate. I think bũrũri ũngĩthiĩ na tempo ĩyo ya atĩ nĩ tũrahota kũ hold leaders aitũ accountable, tũkamũria kĩũria nao matige kuona ta raia tarĩ thũ ciao, mahote ku engage na kũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũkenya arakwĩra, "Ndirenda ndũkongerere igoti tafadhali," abo work na budget ĩyo ĩho ĩrĩa ĩho, o toguo rauga twĩhũthĩre, twĩ work within our limits. Ona inyuĩ work within your limits, no mũdelivere a Kenya mathikĩrĩrie, tondũ maga gũthikĩrĩria, Akenya nĩ mokĩrĩte na makohĩga hakiri na makamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩ mekwenderea kũmũria ciũria, na mbeũ njĩthĩ nĩ kwenderea kũria ciũria, tondũ tũrabatara bũrũri ũkũre, no ũkũre na njĩra ya ũigĩrĩrĩku na ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩku na thayũ mũingĩ. Na arĩa marathiĩ makaiya indo cia andũ na magathũkangia indo cia andũ mamenye watho ndwĩtĩkĩrĩtie ũrũrũngane na njĩra ya gĩthemba kĩu. Wagĩrĩirwo kũrũrũngana na njĩra ya thayũ. Wathũkangia indo cia andũ, wagĩrĩirwo kuoerwo watho kana ikinya rĩa kĩwatho. Mbeũ njĩthĩ ingĩ request endelee gũtuĩka vigilant na ndĩgakire. Na ndĩgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, ikare ĩcoba o ũguo, maintain sobriety ya kũria ciũria harĩa maona ũhũthĩri wa mbeca nĩ ũrathiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ atongoria aya nĩ aitũ na hinya ũcio nĩ witũ, na gatiba nĩyo ĩtĩkĩrĩtie tũmahe rũtha rwa gũthiĩ gũtũrũgamĩrĩra mbunge. Koguo me mbunge makamenya o nĩ gũtũmwo matũmĩtwo, na no mũhaka ũkĩruta wĩra ona watho wa contract nĩ waragia ũhoro wa agency, ũkĩaria ũhoro wa watho wa agency nĩ waragia waugaga agent agĩrĩirwo kũruta wĩra wa mũnene wake, the principal. Koguo principal akwĩra ndirenda ũũ, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩĩra na ũgĩ waku atĩ na authority ya gwĩka maũndũ maku, hapana. Koguo nĩ tũrakenya mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na tũka hope nĩ tũkuona ũgarũrũku wa maũndũ mega, na tũkaririkania rĩngĩ atongoria aitũ na kanitha marũgame na kĩhoto na maregane na mbeca ciyĩtwo kuma coffers ya public. Thengio, thengio muno. Na mwiroreri, ucio nĩ uge wa wakiri ũrĩa oho no mũmemba wa kanjũ ya LSK, mũndũ ũgwĩtwo Stephen Mbogua. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tuma na ageni angĩ arĩa nĩ o hamwe na mũrũgamĩrĩri kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ma MCA gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa no MCA wa kũrĩa Naivasha East, mũndũ ũgwĩtwo Stanley Karanja wa Mariamu, na oho no tuma na mũbunjia agwĩtwo George Mugo. Na nĩ twakorwo tũkĩarĩria maũndũ maingĩ, na nĩ ndona ta mathaa magĩkorwo magĩthira na ihenya mũno, koguo twahota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno kiumia gĩũkĩte. No tũgũthiĩ na mbere gũkũhe uge wa atongoria o hamwe na gũthikĩrĩria uge waku wĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na o ũrĩa tũkwĩraga, o wa kana ithuĩ tũkoragwo haha nĩguo kũmũrĩka maũndũ kũrĩa matũũra-inĩ, o hamwe na kũhungura kũu kaunti-inĩ, tũgakinya nginya gĩcagi-inĩ kĩanyu, tũkamũrĩka nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku, na oho ngoya mweke ũyũ gũkwendithĩria mĩaraho mĩega na mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ngĩti cia mwanya kana ngatho cia mwanya, Kate Muthoni, ngwambĩrĩirie na Kate nĩ ũndũ wa gũgĩtwarana wega, na mwĩroreri nĩ ngatho we watwarana we na ithuĩ na wakorwo ũgĩtwandĩkĩra, na twakorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri imwe tondũ cikiuma nyingĩ. Na rĩu nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma wa werũ wa Nyambura, na nĩgetha nake agĩkũhinyĩrie marĩa mũthenya wakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Ikuo wa Mboci, na nginyagia mũthenya ũngĩ, Ngai wa muoyo arokũrathima.